ni mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Theophilus TV, Murata wa Ngai. This is another day, dear Lord, that you have given us, oh Lord, to praise you, to worship you, my Father. Tunasema ni asante for the gift of life, my Father. Tunasema ni asante for what you have done in our lives, my God. In the mighty name of Jesus, we enter your gates with thanksgiving, my Father. Tukisema ni asante Bwana for the service that we had on Friday, my God. The first Friday, my Father, of the month. Tunasema ni asante Bwana. Thank you, my God, dear Lord, for you used your servant, my God, our Archbishop John Githiri, my Father. In the mighty name of Jesus, we say thank you, my God. We say thank you, my Father, for the word of knowledge that you gave him, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you reminded us, dear Lord, that 2026 is about your word, my
my God. It is about prayers, my Father. In the mighty name of Jesus, help us to pray without ceasing, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you make us prayer warriors, my God. In 2026, my God. In the mighty name of Jesus. May you make us readers and doers of your word. In the mighty name of Jesus. 2026 is about you, my Father. It is about your holy book, my God. In the mighty name of Jesus, help us to keep your commandments, my Father. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana kwa hii siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, dear Lord, we pray that you walk with us, my Father. From now going forward, my Father, tunasema ni asante Bwana. We also say thank you, my Father, for the service that has ended, my God. The morning prayers, my Father. Tunasema ni asante Bwana. May you take all the glory, take all the honor, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. For sure you have done as well, my God. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus. But you have been on our side, my God. You have been our strength. You have been our rock, dear Lord. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Tukisema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you this morning. We magnify your name. Tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. You have blessed us, oh Lord. You have blessed this country, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tembea na sisi Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tuonekanie Bwana. Tuonekanie Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Give ear, my God, to our prayers this morning, my Father. In the mighty name of Jesus. As we seek you, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. We say thank you, my God, for all the songs, dear Lord, that will be sung here, my Father. For all the prayers, dear Lord, even for your word, my God. Tunasema, dear Lord, this is the day that you have made, my God. We are going to rejoice and be glad in it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I pray for all the men in this altar, my God. They are blessed of you, my Father. May you visit them this morning, my God. Those who are here and those who are on the way, my God. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Even for the ladies, my God. They are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. Even for the youths, my God. They are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Even for the children, my God. In the mighty name of Jesus. They are blessed of you, my Father. Pokea sifa na shukrani zote Bwana. In the mighty name of Jesus. We magnify your name, dear Lord. We exalt your name, my Father. In Jesus' name we do pray and believe. We say amen, amen, amen. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana daima. Bariki Bwana daima. Bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana
daima. Tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana daima, bariki Bwana daima, bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo wangu daima. Nena na Bwana daima, haleluya. Nena na Bwana daima, nena na Bwana moyo wangu, nena na Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana daima, haleluya. Abudu Bwana daima, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu daima. Hosana, Hosana, tumuimbie Hosana, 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 hallelujah. Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 hallelujah. Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 hallelujah. Hosana. Just go before the Lord, mwambie yeye ni Hosana, mwambie majina yote mazuri ni yake. Asubuhi ya leo tukimwabudu, tukimwambia ni asanti, even for the gift of rain, the blessings of the rain. Tunasema ni asanti. Just tell God something this morning. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. You alone, you are worthy to receive praise, my God. You alone, you are worthy to receive honor, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We say thank you for this day, my God. We say thank you for this day, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 we call upon your name this morning, inviting your presence to walk with us, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti Bwana kwa yale umetenda maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus, you have walked with us, my God, since the year started, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have walked with us, my God. Kufika hapa Bwana ni mkono wako Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 give your dear Lord, give your dear Lord to what we are telling you this morning, my God. Even as we exalt your name, my God, even as we call you Yahweh, my Father, even as we call you Ebenezer, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we enter your gates with thanksgiving, my Father.
in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zetu Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wakuabudiwa ni wewe Bwana, wakupewa sifa ni wewe Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. May you visit us this morning, my God. Come and do something new, my God. Come and change the destiny of somebody, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Change the destiny of somebody today, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. To those who have lost hope, my God, may you give them hope, my Father, in the mighty name of Jesus. To those who are unwell, my God, may you visit them and leave a mark, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Have your way, my Father. Have your way in our lives, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. May you walk with us, my God, even the remaining months, oh Lord, the month of November and December, my God, they are in your hands, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, we love you. Lord, we exalt your name. Lord, we magnify your name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We surrender our lives to you, my God. We surrender our lives to you, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Help us, dear Lord, to put our hope in you, my God, to put our trust in you, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We are not going to trust human beings, in the mighty name of Jesus. We are not going to trust kings, my God. Our hope is in you, my Father. Our trust is in you, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tawala maisha yetu Bwana, tawala mawazo yetu Bwana, in the mighty name of Jesus. Tawala maisha yetu Bwana, tawala familia zetu Bwana, kuja utawale kanisa lako Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In the end times, my God, kuja utawale kanisa lako Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you, we magnify your name, we exalt your name, my God. We call you the beginning, dear Lord. We call you the end, my Father. We call you Alpha and Omega, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We worship you, we glorify your name. Amen, amen, amen. So as we continue in prayers, I want to read one or two verses here. In the presence of the Lord, we are still in prayers, but I would like us to have the words in the book of Deuteronomy 32 verse 3. Deuteronomy 32 verse 3 and 4. Bukubu la Torati, Kubukubu la Torati, kushokerithia maathani. 32 verse 3. This is the song of Moses. The song of Moses. And I want to focus on verse 3 and 4 only. Verse 3 says, "For I proclaim the name of the Lord. Ascribe greatness to our God. For I proclaim the name of the Lord." Bwana asifiwe sana. To proclaim the name of the Lord, speaking about his goodness, speaking about who he is. Bwana asifiwe sana. Then verse 4 says, "He is the rock. His work is perfect. For all his ways are justice. A God of truth and without injustice. Righteous and upright is he." I read again, verse 4. He is the rock. His work is perfect. Bwana asifiwe sana. So,
at times, as human beings, we get to a point of, asking God questions. Maybe because of the circumstances, because of the hardship that we could be going through. But we are reminded that his work is perfect. And that is why the book of 1 Thessalonians 5:16, 16, 17, 18 there, talks about giving thanks in all circumstances. Bwana asifiwe sana. So it doesn't matter the things that you are going through. You need to give thanks. As you have been told, his work is perfect. So maybe you have been looking at where we are in the year, and maybe there is something that you have been praying for, and maybe it has not, come to pass. I want to remind you this morning that it is still God's plan. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. And God's time is the best. God's time is the best. So we should not complain for maybe the things we feel they have not been, the prayers we feel that they have not been answered. No, God has answered in silence. At the right time, he is going to respond to you. Bwana asifiwe. For all his ways are justice. He is a God of justice, a God of truth, and without injustice. Righteous and upright is he. So he is not like human beings. Bwana asifiwe sana. So for human beings, today we could be good, the next minute we are not. But our God is the same yesterday, today, and forever. Bwana asifiwe sana. So righteous and upright is he. So as we stand up, I want us to get into prayers. And we are reminded that we ascribe greatness to our God. You magnify the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. As we are reminded in Proverbs 18:10 that the name of the Lord is a tower. And those, I think I need to read that. Let me read that verse even as we get into prayers. Proverbs 18:10. Proverbs 18:10. Yes, Proverbs 18:10 says, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and are safe. Bwana asifiwe sana. So we are here to talk about the goodness of God. We are here to talk about the greatness, of God. Human effort is always limited. Right now, our focus, our minds are in 2026. And as we were told on Friday, it's about prayers, it is about the word. Bwana asifiwe sana. So, we are here just to magnify the name of the Lord, to speak about his goodness. Bwana asifiwe. To put our trust in him, because he is the one who started and he is the one who is going to complete. Bwana asifiwe sana. If you look at your eyes,
You know, you don't know what God has prepared for you from now, the whole of 2026. Bwana asifiwe sana. Your work is very simple. You seek him wholeheartedly, you trust in him, and you obey him. And all the things that he has planned to give you in 2026, you are going to get them. Bwana asifiwe. So, raise up on your feet. We continue in prayers. Even as we continue in worship. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Maisha yangu Bwana, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala. Tawala na kungojea Bwana, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, Yahweh. Tawala maisha yangu Bwana, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, maisha yangu Bwana, tawala. Tawala na kungojea Bwana, Yahweh. Tawala maisha yangu Bwana, tawala. Tawala twa kungojea Bwana, we Bwana. Akibariki hakuna alani.
unastahili heshima na utukufu. Tunainua mikono mbele zako Bwana. Wewe unastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni zaidi ya mawazo yetu Mfalme. Wewe ni zaidi ya tunavyokufahamu Bwana. Wewe ni Simba wa Yuda, Mfalme wa wafalme. Tunasema wewe Bwana unaweza yote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana. Tunainua jina lako Yesu ya leo. Tunakutukuza na tunakuabudu Mungu wa miungu. Wewe Bwana umetutendea mema. Mkono wako umekubali ukae juu yetu Mfalme. Umetufunika na wingu la mbinguni Bwana. Tunakuabudu Mfalme wa wafalme. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Hakuna mwingine tunaweza linganisha na wewe. Wewe peke yako ndiye unayestahili sifa. Wewe peke yako ndiye unayestahili kuabudiwa. Bwana umetubeba. Ufalme wako umekuwa juu yetu. Bwana hatuwezi sahau kukuabudu. Mfalme wa wafalme hatuwezi sahau kukupa shukrani Mfalme. Thank you Lord for your love. Thank you Ebenezer for your mercies, oh God. This day, oh Father, you are the one, oh God, you have carried us, oh God. We worship your name, oh Lord. We praise your name, oh Father. We welcome you this morning. May you come and intervene, oh Lord. We are waiting for your favor, Lord. May you come, oh God, intervene, oh Jehovah Father. May you guide us, oh Father. May you lead us into the way everlasting, oh Lord. In the mighty name of Jesus, oh Father. You are from everlasting to everlasting. You never changes, oh Lord. You are the Alpha and Omega. You are the beginning and the end, oh God. We worship you, oh Father, this morning, oh God. As we start this service, oh Father, we welcome you, Jehovah Father. Be in our midst, oh God. Be in our midst, oh Lord. In the name of Jesus, oh Father. Elohim, you are our Father. Elohim, you are our hope, oh God. Oh Redeemer, we are calling upon your grace, oh God. We are calling upon your favor. In the name of Jesus, oh Lord. Everything, oh God, that will be done here, oh Father, may it be according to your will, oh Lord. In the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus, oh Father. We are against, oh God, every power and every altar, Jehovah Father, that may be against us, oh God, this morning and this hour. Jehovah Father, in the mighty name of Jesus, let your spirit reign. In the name of Jesus, oh Father, let your spirit reign, oh God, in our minds, oh Father. Oh Redeemer, in our hearts, oh Jehovah Father. May you reign alone, Jehovah God. In the name of Jesus, oh Father, as we are going to praise you, God, as we are worshiping you, Father. Oh Jehovah Lord, may you help us, oh Father, to worship you in truth and spirit. Because, oh God, that is what you want, oh God. That is what you are looking for, Jehovah. You are looking for individuals, oh God, who will worship in truth and in spirit, oh God. We pray, Jehovah Father, and we ask you, Jehovah God, that you may help us, Father, and enable us, Jehovah God, to be, Jehovah God, among them, oh Father, who will worship you in truth and in spirit, oh Lord. In the name of Jesus, oh Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, oh Father. Tunanyenyekea Bwana. Tunanyenyekea kwako. Tunanyenyekea kwako Bwana, ili ukaweze kututawala. Tutawale Mfalme. Tutawale Mfalme. Tutawale Bwana, maana unaweza. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama
hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna nguvu kama zako, Yahweh, kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna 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 Mungu kama wewe, hakuna rehema kama zako, Bwana kama zako, hakuna rehema kama zako, hakuna rehema kama hakuna ushindi kama wako, hakuna kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, nawe kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna ushindi kama wako, hakuna kama wako, hakuna ushindi kama wako, kama wako, hakuna Mungu kama
Twahota atĩa kũmũinĩra
kumuinera tweko kai motae but they have never seen this day, Almighty Father. As you have given life which have seen this day, Almighty Father. There are some people who are in the car traveling and going to church, Almighty Father. Please, God, they don't get any accident, Almighty Father. When they are going to church, Almighty Father, let's praise you, Almighty Father, because you are the most high God, Almighty Father. There are some people who are doing their exam, Almighty Father. Please, God, protect them and guide them, Almighty Father. Let them remember what they have learned this whole year, Almighty Father. I've prayed that shortly, believing and trusting. Tumpigie makofi mazuri. Hallelujah. So it is very important we give them chance. Bwana asifiwe. One of the greatest investments I think you can make, I can make, is, you train them in the right way. Bwana asifiwe. Proverbs, I think 24:6. You train up a child in the way that he or she should go, and when he grows up, he will not depart from it. Bwana asifiwe. So even this time, I want to give another teenager, Bwana asifiwe, to come and maybe read a word, to pray. Bwana asifiwe. So let's clap for him even as he comes. We give them 5 minutes in the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Yes, those are the pastors, the teachers, the apostles. Hallelujah. Praise God. Praise God again. Today we are reading the book of Matthew. Matthew chapter 5, verse 13. It says, "You are the salt of the earth. If their taste have lost, how the food be tasteless?" Praise God. You are the salt of the earth. Praise God. Mungu anatuambia hadi kama uko na pesa mingi na hadi praise God, hauna chuvi kwa Mungu, hawezi enda mbinguni. Hadi kama yeye ni maskini, lakini uko na salt kwa Mungu, unapenda Mungu, unamuimbia Mungu, anakupenda, anakupatia kenye unataka. Amen. Praise God. Hata inasemanga kama upende venye unajipenda, lakini upende mwenzako. Kama huyu mwingine
anakupendanga lakini unampenda. Inasemanga uombee adui yako venye unajipenda. Hata kama ndo ujione, ukibarikiwa ajione kwa macho. Praise God. Praise God. Hapo ndo nimemalizia. So let's clap for the Lord. Bwana asifiwe sana. Amen. So I'm just about to hand over, but maybe before I do that, let's have the word in the book of Philippians 3. I'm just reading a number of verses there. Philippians 3. Philippians 3 from verse 12. Philippians 3 from verse 12. I'll just read 2 or 3 verses there. So I read, not that I have already attained or am already perfected, but I press on, that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. Verse 13, brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forward to those things which are ahead. Verse 14, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Bwana asifiwe. So, goal, of course, it is something you want to achieve within a given time. Bwana asifiwe. We all make goals. Some of them are short-term goals, others are long-term goals. Bwana asifiwe. But in this journey of faith, journey of salvation, your belief and all that, there is a goal that you are looking forward to. You know, at the end of this life, there is a reward that you are expecting. Bwana asifiwe. So it is about pressing on towards your goal. And as we are reminded in Ecclesiastes, I think 7:8, the end of the matter is better than the beginning. Bwana asifiwe. So even as we get into another year, don't forget you are still in a journey. Don't forget you are still working for your reward. And somebody who is focused, you don't lose hope before you get what you want. Bwana asifiwe. It doesn't matter the things that will be there ahead. Of course, life will not be smooth from day one to the last day. Bwana asifiwe. There will come a time when you feel that you are just about to give up. Bwana asifiwe. But you keep pressing on. There are those who started the year well, but somewhere along the way, wame backslide. Bwana asifiwe sana. And they are no longer in the right direction. So it is a word for us, to each and every one of us. Verse 14, as we have been told, I press toward the goal. So this goal is life without end. Bwana asifiwe.
if you keep the faith, if you keep the word, the commandments. Okay, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Bwana asifiwe. There is a reward. It is not in vain to serve God. It is not in vain to seek God. There is a reward at the end of it. I want to end with the Revelation. Let's see this reward. Revelation 21. Let me see. Revelation 22. It is 22 verse 12. Revelation, the last book. Revelation 22. Revelation 22 verse 12 says, "And behold, I am coming quickly, and my reward is with me." I repeat that part. "And behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to give to everyone according to his work." Bwana asifiwe. So, to give to everyone according to his work. So, you have been given some work to do by God. Bwana asifiwe. You have been given so many gifts to glorify God. Now the question is, how have you used those talents to serve God? How have you worked in this kingdom? Because we are all workers. In the area that God has assigned you, has given you there, have you done it to your best? Bwana asifiwe. So we are in a moment of, self-evaluation. Self-evaluation. You ask yourself, have I done the work that God has called me to do? Even as we prepare to get into another year, the areas that you feel, this area I have not done my best. It could be honoring God with your time. You feel that I have not honored 2025, I have not honored God with my time. Bwana asifiwe. In the area of prayers, again, I have not done my best. I need to improve. In the area of giving, Bwana asifiwe, I also need to do something. In the area of, allowing the word of God to have roots in you, I also need to improve. Bwana asifiwe. Lastly, still in the Revelation 20, verse 12, we are still looking at the goal and the reward in this journey of faith, in this journey of salvation. The goal and the reward. So 20, Revelation 20, verse 12. Revelation 20, verse 12 says, "And I saw the dead, small and great, standing before God, and books were opened. And another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their works by the things which were written in the books." Bwana asifiwe sana. So again, it is up to you, it is up to me. You ask yourself, I ask myself, in that book, what has been written about me? What has been written about you? Bwana asifiwe. Because in all the things that we are doing, God is the one who is our witness. Hallelujah. So be blessed as we continue. Barikiweni sana, even as we continue
in the other service. Let's clap for the Lord. You can appreciate better than that. Good. So rise up on your feet. Just stand up. Tupatiwe one worship, even as we continue in prayers. Hallelujah. One worship. The Lord will bless you. Sufana maguta akegwa magoro ine maku agego daida kiugaga mutumi omwe wali mwia nyo ire sufana maguta akegwa magoro agego daida kiugaga oi oi mwathani dago daida ojigwe matata mama idori makwa magoitekera ojigwe oi tucokie ngatho ni tondu wa mwathani awa rekei tuthie na mbere gucokeria Ngai witũ ngatho ni tondu wa haria tukinyitie tumucokerie ngatho ni tondu kuma riria kigongona kiambiriirie ni tuonete guoko gwake na utugi wake ni tondu ni aritie na kiro nyingi ona guturuta agaturuta na ikiro nyingi njoe kamweke gaka nigetha tucokerie Ngai witũ ngatho ni tondu ciugo ni tuiguite nyingi kuinirwo okorwo inagirwo uhunjagirio na rwimbo ni ruinitwo okorwo uhunjagirio na kugoca ni kugocetwo
okorwo inagirwo na guthathaia ni guthathaitio, okorwo tungatagwo na mahoya ni kuhoetwo, okorwo uiguaga tungatagwo ni kuhunjirio ni kuhunjitio. Rekei twa ihinda ri tucokerie Ngai witũ ngatho ni tondu wa ũtugi wake na ũnene wake. Awa muthingu ni tuoka mbere yaku kiroko kĩa ũmũthĩ tugagucokeria ngatho, tugagutia ni tondu wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai. Thengio ni tondu wa kiheo utuhete muthamaki kia muoyo ugatutua matigari muthenya wa ũmũthĩ. Turagucokeria ngatho twinja-ini ciaku tukiuga ni wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario na gũtĩo. Twakunenehia ni tondu wa gukugoca tukugoce nyumba-ini yaku Ngai. Twamenya tutirio he minyororo ĩrĩa yohagwo ni Saitani Baba. Ni turakwambararia tugakugoca na tugagutia muno makiria. Twamenya ni turinarĩtwo tugateithũranwo kuri muku kwa muku witũ muthamaki wĩriri. Nikio twinja-ini ciaku muthamaki gukwambararia na gugutia na gucokeria ngatho tukiuga we Ngai makiria muthemba ũrĩa mwega mwaka ũyũ mwerũ tuhete Ngai. Thengio ni tondu wa urutanĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Thengio ni tondu wa mahoya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Thengio ni tondu ũratwĩrire gwaku gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa atheru. Ũguo nĩ twĩtĩkĩtie muthamaki kuma rĩa kĩgongona kĩambĩrĩirie mahoya marĩa tũhetwo Baba nĩ temegũkinya igũrũ magũkinyĩra na mũtararĩko mwega nawe ũtuĩke wa gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũrathime na ũtuĩke wega Baba, ona ihinda rĩrĩ twaheo rĩa gũthiĩ na mbere na ũtungata waku Ngai. Gũkorwo gwaku kwĩho muthamaki nĩkuo twahoya roho waku mũtheru atwarane na ithuĩ maũndũ marĩa tũngĩka tũtigeke maũndũ ma mũtugo no twĩke marĩa muthamaki wathanĩte. Thengio nĩ tondu wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Twagucokeria ngatho nĩ tondu nĩ tũrona nĩ kiugo gĩaku Ngai nĩ ũroka na ndũraikara muthamaki, koguo tũtherie ngoro citũ muthamaki wĩriri. Twagucokeria ngatho nĩ tondu wa mũragonda wa ngoro citũ Ngai. We mũhandi mũthabibũ ũrĩa mwega na ũkaũrĩmĩra Ngai. Thengio nĩ twakwambararia twagũtia tũkiuga we Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega nĩ tondu wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Thiĩ ũgĩtũrathimaga na ũgĩtwĩkaga wega. Watwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku muthamaki atĩ tũrĩ cumbe na cumbe ũngĩaga mũcamo nĩ gũtea ũteagwo muthamaki wĩriri. Twahoya muthamaki tũkorwo twĩ cumbe mwega thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Tũrĩ gũkũ kĩgongona-inĩ na tũrĩ kũrĩ arĩa tũtuithanagia muthamaki wĩriri. Reke tũtuĩke marũa mega megũthomeka na tũtuĩke agũkũrĩkanĩka nĩ tondu wa roho waku mũtheru ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtia, nĩ twakũnenehia mũno makĩria tũkiuga we Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega kũgocwo na kwambarario nĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo muthamaki tũkĩhoera na arĩa marĩ mĩtambo-inĩ Ngai wakwa na mwathani wakwa morĩtwo nĩ hinya na matarĩ na thayũ Baba. O toguo tũkĩte kwĩgwatĩra thayũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Twaria thayũ nĩ tondu arĩa matarĩ na mwĩhoko Baba. Twaria thayũ nĩ tondu arĩa marĩ arwaru muthamaki Baba, ona arĩa makuĩte ngoro muthamaki. Twaria kũriũka rĩngĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho twagũtia tũkiuga we mwega na we mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ tondu kĩgongona nĩ kuohora kĩhoraga andũ ũkombo-inĩ. Kĩgongona nĩ kũruta kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ muthamaki. Nĩ twĩtĩkĩtie arĩa metĩgĩtie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma matiĩtuĩkaga kũhwo macoki nĩ Saitani. Twagũcokeria ngatho tũkiuga we mwega Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrathime muthamaki na ũtuonekanĩre mũno makĩria. Ũkĩrathima ndungata yaku rĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta Ngai wakwa na mwathani wakwa. Ũkĩrathima mapastor othe wambĩrĩirio nĩ Pastor Lucy arĩa othe matongoragia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba. Twamaiga guoko-inĩ gwaku tũmenyete wĩna hinya na ũhoti wa kũmagitĩra muthamaki wĩriri. Twagũcokeria ngatho twagũtia nĩ tondu wa acirika ya muthamaki, athuri na atumia anake na airĩtu muthamaki wĩriri. Ciana nini twakuma kana gũtonya twaciga guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũkĩmenya gwaku muthamaki nĩ kũrĩ ũhurũko, tũkĩmenya gwaku nĩ kũrĩ thayũ na gwaku nĩ kũrĩ riri na nĩ kũrĩ gũkeno. Ũguo tũtuĩte matua mega ma gũtũũra nyũmba-inĩ yaku Baba. Tũkoria korwo twĩ mathagu ta nderi twathiĩ tũkĩũmbũkaga tũkĩheaga andũ ũhoro mwega muthamaki wĩriri. Tũkaiga tũtingĩgirĩrĩka gũkũgoca muthamaki, tũkwagĩre kana gũthũke tũtirĩ hingo twĩkũgirĩrĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho tũkiuga ũthamake muthamaki kuma ihinda rĩrĩ ũtwarane na ithuĩ muthamaki wĩriri. Ona kĩgongona gĩgĩũka kũrĩka muthamaki ũtwarane na ithuĩ Baba. Marĩa mothe tũngĩkũria twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ tũramenya wĩna hinya na ũhoti wa gũtũhingĩria. Gĩtũrathime na ũtwĩke wega muthamaki tũkiuga we Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambarara wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Tuikare thĩ tũigue kiugo ndagĩka nini. Tũigua tũrĩ cumbe ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Ndĩrahoya tũkorwo twĩna mũcamo mwega thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Kwage ũndũ wothe ũngĩtũma tũcukĩrwo nĩ tondũ wa roho mũtheru wa Ngai.
tondu korwo no tugoce, korwo no tuine, korwo no tuhoe, tutari na mucamo no tukorwo tukiruta wira wa tuhu. Koguo ihoya riakwa muthenya wa umuthi, turi athuri tugie na mucamo, turi atumia tugie na mucamo, turi anake na iritu tugie na mucamo. Na tweka na uguo ngumunogoci irocokerera Ngai. Tucoke tuhoe undu wothe tungiana korwo tugitungata Ngai na njira ingi na kana ĩrĩa ĩngĩ, ngoro yaku ikahotoma kana ngoro yaku ikorwo ni hinya utoria Pastor Lucy njiguria hoya kiroko, andu a Ngai reke iturekanire tuhote guthii rugendo ruru, ni tondu tutingitungata Ngai wanyona ukarigu ukona hana muhiano, ndihana ta mundu, ni tondu uria nguiritie ngoro. Rekei tutuike atheru ngoro nigetha tugethe turathima, ni tondu bisofu ni igire gatagati-ini gaitu kwina maundu maingi, no ni turaina na tukaruga Jesu ni mwathani. Wira kakakaka no atwirire Jesu arenda wira ta rwimbo. Mwathani agocwo. Rekei tutherie ngoro citu nigetha tuhote gutungatira Ngai na nigetha tuhote kugoca Ngai. O mundu ari kiria ndimwiraga akoragwo agaithĩirio ni ithe witu Ngai, no rutani uria Ngai akoragwo ekirite thiini wake. Koguo nie ndingituika we na nie ndungituika nie. Wega ni atia? Wega ni tugatiana, tugathikanagiriria nigetha tuhote gwaka mwiri uyu wa Kristo. Mwathani agocwo. Uri iho ingihoya mwaka uyu mweru muthamaki, uri ingihoya tugerie gucenjia andu a Ngai. Rekei tugerie kwiyaura, rekei tugerie kwiyaura andu a Ngai nigetha tuhote gutungatira Ngai. Tutingitungatira Ngai twina mirigo, tutingitukira Ngai twina muku, tutingitungatira Ngai tumenanite. Mwathani agocwo. Na turaiga Jesu ni mwathani, no atwirire Jesu arenda wira ta rwimbo. Mwathani agocwo. Mureke wira uria turaruta ugakorwo kiuma ngoro-ini citu thiini, tukahiukania mundu na uria ungi, tutari na kurathima na miromo, no ngoro-ini ni kugeka. Ongorwo ni kirathimo twarie kirathimo, tukarie kirathimo kiumite ngoro-ini, ni tondu ni twaragia ringi ta kinyururi, ringi ta maundu matarewereka. Reke itwarie maundu maria ithe witu Ngai atwikite, ni tondu wa tha ciake no tugu wake. Tucoke ni tukuhoya ihoya ni tondu wa platform ya kigongona, korwo ndetikirika ona gutuika mathaa ni mathiu na ndingenda kuria mathaa mene, nie ngabithagia andu mathaa, ndimeraga tutige kuria mathaa maingi. Ni tukuhoya ni tondu wa utongoria wa kigongona kia Ngai. Ni hoya rimwe ndiraigua ngihinyiririo tuhoe, twambiriirie na ndungata Ngai, tucokere pastor witu atongoriria Ngai atuhete, ni tondu saitani tigukena akenete riria wira wa Ngai urugamite. Twambiriirio kuma he ndungata ya Ngai, twacoka he pastor, twacoka atungatiri kana atongoria aria tuhetwo, saitani tigukena akenete. Ni wega tugiririe ngoma nigethe mawira make mage kiene, na twitikire riria tugutungata Ngai tutikana ngongore. Okorwo ni athuri ndiratungata, tiga kungongora tondu ndiratongoria. Tutungate, mwitikire tuhiukanie utungata o twina guo. Okorwo ni ciama ni uratongoria kigongona, uri araria reke tutige kungongora, tugatuika a kuhiukia. Okorwo ni ciaridi atumia, reke itutie utungatiri, utungata wa ciaridi, ni tondu niwe wi haha kwa ihinda riri nigetha tuhote kuruta wira wa Ngai. Tutingituika ciaridi ithuothe, tutingituika ciama ni ithuothe, tutingituika atongoria ithuothe. Wega ni atia? Ni gutia aria me mbere itu nigetha tuhote gutungatira Ngai. No tungikorwo ndirarugama ukageka, ndirarugama kana ciama ni ararugama oya tuheaga ici kana gatuhe ici, rekei tucenjie kuma muthenya wa umuthi na nigetha tuhote gutungatira Ngai. Nigetha ona kiugo kiria kiaragio haha o muthenya, tondu gutiri mundu utekwaria kiugo haha ihinda riake ria kinya ria kurugama, nigetha gikagia na handu gigakora mugunda mutheru. Mureke tutherie ngoro citu. Uruhu no ihoya riria ingihoya tutherie ngoro citu, na wona twatherie ngoro citu ni ndirihiukagia, ndirikoragwo ngithoma Petro na ugakorwo wi mathayo. As long as ni tuhiukanitie utungata-ini wa Ngai, ndirikoragwo ndi kuguuririo na ugakorwo ikiambiriria. Tukorwo ndi kuguuririo turithia kuguuririo, okorwo ni kiambiriria turithia kiambiriria, nigetha tuhote gutungata Ngai. No twatungata Ngai na mutugo kana kuonania tari nie njagiriire, nie ti ni njagiriire muno makiria, no ni tha cia Ngai tuiguiriire o mundu ari kiria Ngai amuhete. Kahoya atia uguo Pastor Lucy igire tugerie kuhera. Agikorwo wanaria kiugo gukahinga mundu, agikorwo mundu anahetukira uguo na utekumenya, twire Ngai atuohere nigetha mwaka uyu wa 2026
tuhote gutungata Ngai. Tutingitungata Ngai twina mirigo tutitikite. Mwathani agocwo. Tutigwitura tuikurukite Misiri. We ni uraikurukia utungata wa Ngai Misiri na ni uremenya wakinya haha utwikaga ki, wakinya haria wikaga atia. Mwathani agocwo. Mureke mithiire itu ihanio ta Ngai nigethe nake Ngai oki arungiriirie makinya maitu. Mwathani agocwo. Na nigethe tuhote gutungatira Ngai. No twatungata Ngai twina hinga ngoro, ona korwo no twitane, ona korwo no tuhoe, ona korwo no tuthiume twina hinga ngoro, no ira waki, no ira watu. Tucoke twendane andu a Ngai. Twendana ngatia mutungatiri akandia, ngatia ciamani tugatiana. Kiria ciamani arirekagiriria nikiri koragwo gikirathimo hari nie to ni ndimutiite. Mwathani agocwo. Mureke tutiane. Okorwo ni atumia mwina mutongoria wanyu mugatia mutongoria wanyu. Okorwo ni athuri tugatia mutongoria uria Ngai atuhete. Okorwo ni kanitha tugatia ciamani na ciarinde witu. Okorwo ni kanitha tugatia mutungatiri. Mwathani agocwo. Na nigetha riria twatua kwaria uthingu no theru no horo wa ma tukaga gwicukirwo ni roho mutheru wa Ngai. Ni turacukirwo ni tondu ni turarugama ni twendanite no ngoro-ini hatiri. Mwathani agocwo. Mureke tukarutanaga ni tondu wa Ngai. Ndakwira ni ndungituika we na ni ndungituika o Ngai he kiria Ngai akwiriire. Na nigetha ciugo ici itige kuhanaga tari rwimbo o mundu arugama akahunjia no ngira mundu na hauja Ngai agwikiire atia. Ndungihota gukorwo we muthigari murumu wira-ini wa baba. Mureke tukorwo turi athigari arumu wira-ini wa baba. Tukiruta mabira maria turaruta, aria turimaga, aria twikaga atia biashara ciothe turutaga, aria othe ona tuthondekanaga na ithuĩ tuturaga ngari na aria angi maruta o wira uria mundu arutaga. Mureke wira uria twarutwo twakorwo ni turagocithia itu Ngai. No ti kuonanagiri ai uhonokio ni uyu, uhonokio ni wa mutumia uyu, uhonokio ni wa muthuri uyu. Tutuike marua mega meguthomeka wira-ini wa baba na nigethe tutungatire Ngai na Ngai amurathime na mwike wega. Ndirenda tuthie o hanini ciugo nini thiini wa Petro wa mbere 4 tuigue uria turerwo ni kiugo kia Ngai ni tondu tuoneka maundu maingi tukang'ong'ora twacia hena kirathimo. Ngai acuthiriria wira ucio katua tata hauri ni tondu wa kung'ong'ora. Rekei tuthii ni 13:81. Na thengio inyu mukinyire ni mutanetigira mbura. Ngai amurathime na mwike wega ni tondu ithuĩ turi a Ngai na mbura ni ya Ngai. Yes, Mwathani agocwo. Ndimwiraga korwo ni wira tungitirie umbe o ha buroti-ini iki atia no ni gukora mundu ukurugamia kihoto umuthi ni gwikiria atia umuthi ni kuria. No thengio ni tondu mutinona kihoto gia kurugamia, murugamirie kihoto mwega. Ithuĩ na mbura turi aki turi a Ngai. Ngai ndakimurathime na mwike wega. Thank you. Rekei tuthie kiugo-ini kia Ngai. Tukinyire ndira o tuthomeka ciugo nini tu tondu wa mahinda na mathaa. Hau kenda ningĩ-rĩ tuganagai inyuĩ ene mutekũng'ong'ora. Mwathani agocwo. Kiugo kiratwira tutungatane tutekũng'ong'ora. Ngai akumio. Ũndũ ũcio kuma rĩrĩa pastor Lucy ambĩrĩirie atungatĩri othe marũgama haha nĩ ndaigua magĩtũtungata nĩ tondũ wa kiugo kia Ngai. Koguo rĩrĩa tũgũtungata tũtikanang'ong'ore. Ona rĩu ndũgamĩte haha ndũkang'ong'ore. Mwathani agocwo. Ndũkang'ong'ore. Ona ũrĩa ũngĩ ekũrũgama haha ndũkang'ong'ore. Mwathani agocwo. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra tungatagai mutekũng'ong'ora ota ũrĩa mũndũ wanyu ahetwo kĩheo. Ota ũrĩa mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai-rĩ, tungatanagai oro ũguo ta mũrĩ aramati ega. Mwathani agocwo. Ota ũrĩa hetwo kĩheo kiumanaga kũrĩ Ngai, ota ũrĩa hetwo kĩheo kiumanĩte kũrĩ Ngai, rekei tũtungate ota ũguo Ngai aratwĩra nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Tũrĩ aramati
tuli aramati a wiro wa baba mwathani agocwo. Aramati Pastor Lucy ni kuga atia anyitiriri mwathani agocwo andu agucokereria ati we ndurahurunja we ni kuramata uraramata ugicokageria ng'ondu-ini cia baba kiugo-ini giake. Mwathani agocwo. Ithuothe tutungate tuli aramati ega a wira-ini uyu wa baba. Ngai akumio. Na nikio njugire na nikio ndahoya ni njiguire Pastor Lucy ahoya nikio ndahoya andu a Ngai ungikorwo ni uramenya wina gatithio ngoro-ini yaku mwaka wa 2026 to ni turaingirire wire Ngai akurekere nigetha tuhote guthie rugendo ruru. Ungimenya ni uturithitie mundu ngoro ni wega wire Ngai njaura njohera maria nguhitiirie tondu hari we ndigiuga ndiikite atia ndiehitie. Twitikire Ngai atuohere tu nigetha tuhote guthie rugendo ruru na nigetha riria tugutuika kurekia mirigo Roho Mutheru ni ekuona handu thiini wa ngoro citu. Mwathani agocwo. Ngai amurathime na mwike wega. Tukinyi ndienda tuthome o hanini ati ega awega wa Ngai uria wi mithemba mingi. Mwathani agocwo. Wiro wa baba ni mithemba mingi muno na ni ngumwirite wiro wa baba ni muthemba mingi muno. Tokorwo woyaga kamero gako kagoca Ngai wega wa Ngai ukoneka. Mwathani agocwo. Tokorwo ukaga ukoya kamero gaka ukahunjiria andu a Ngai uri utaima na hinya kagia na ki na hinya. Tokorwo woyaga kamero gaka ukariria andu a Ngai makagia na thayo. Mwathani agocwo. Tondu toigua wega wa Ngai uria wi wa mithemba mingi koguo wira wa Ngai ni muingi ndungigwatia nduri na wira nyumba-ini yake ya baba. Koguo o mundu ari na part ya kuruta wira uyu wa Ngai. O mundu ari na part ya kurugama ithenya-ini riake na nigetha Ngai witu atuike wa kuonekana na kumurathima. Mwathani agocwo. Oguo wi wa mithemba mingi. O mundu angikorwo akiaria ni arie o ta uria ciugo cia Ngai ikuheana. Mwathani agocwo. As long as wira wa mithemba mingi Ngai ni akuhete ri na ni uramenya wina ithenya riaku ukurugama ri kana wi haria Ngai akurugamirie ri ndureke twarie uria Ngai witu ekite. Ndureke twarie uria Ngai witu aheanite. Mwathani agocwo. Eni tukaria to kiugo kia Ngai tutige kurugama na maundu maitu tukarugamaga na wega wa Ngai na ni tuthikagiriria. Tungithikeria tuigue hau tukaiga mundu ucio ni eka atia ni imanja ya uhoro undu ringi muhoya andu a Ngai tuhingure matu ma kiroho maitho maitu ma kiroho nigetha tukamenyaga riria mundu oima reri-ini ukera Ngai mundu oina magithio kera Mwathani mucokie reri-ini ni tondu ni muru wa ithe witu ni tondu ni mwari wa ithe witu. No ti kuria haya muiguire atia mukuiguaga atia ni muiguire handu akinyirie oro u ni muiguire handu akinyirie arurumo u. Mwathani agocwo. Ngai amurathime na mwike wega tukienda gutungata Ngai mwaka uyu mweru witu nigetha Ngai tu atucenjerie maundu. Ngai amurathime na mwike wega nigetha tuthie handu hau hangi tuhe Pastor Wainaina ndamwirire ni haha na haha kenyo na gaka gagathondeka mbura ya murume. Ngai amurathime na mwike wega nigetha pastor oke tuthie tubangitie guo mundu o mundu ni tondu gutiri Ngai riria ukainukia ireithia ukorio warutire wira uriku warutire wira uri ndakwihokera wira ri ni wira uriku warutire. Nikio nie ngihoyaga o mundu arugame ithenya-ini nigetha tuhote gutungatira Ngai. Karibu sana ndungata Ngai. Amen. Ngai akumio. Indetwo Pastor Wainaina ni honokete na ngatua Kristo wa Ngai irahiro riakwa njitereire gukaheo muoyo ni Kristo wa Ngai. Ni twaritie uhoro wa mahoya nundu wa kunyitirira ndungata ya Ngai na ngimwira tugie na uhoro ucio wa kuhoya kiumia kiu na ni ndiretikia ni uhoete. Amen. Amen. Na iguru ni riaritie na nini ndina anja. Amen. Ore iguru riugite. Amen. Koguo ni kubatara ngirikiriria tugie na mutumia umwe kurugama kuhoya kugie na muyuthi umwe ndiona tari David na kugie na pastor umwe ukuhoya ni tondu turanyitirira ndungata ya Ngai aki Bishop John Githire na ndiretikia ati Ngai ni egutwika maundu ma utugi na maundu ma magegania. Amen. Na ni nguhoya
Jehova Ngai mwene hinya wothe ndatia ritwa rĩaku na ndarĩa mbararia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũnyiha ndĩ mbere yaku na mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ngakwĩra Mwathani wĩtĩkĩre kũtungatĩra ngoro yakwa meciria makwa ona mũtũrĩre wakwa ngahoya kũnyitithanio na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩtungatagwo nĩ athuri arĩa 24 makerubi na maserafi ngahoya kũnyitithanio na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri na nĩgetha ũtungata o wothe ũngĩũka kũrĩ niĩ ũtuĩke wa kwamũkĩrwo nĩ roho wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndahoya ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka ona gĩtuĩke ũteithio witũ mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa Kristo Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ wega nĩ ngwenda gũthoma ibuku rĩa Kolosai 3 nĩtũrahĩkwo nĩ tondũ wa mathaa na nĩ wega tũtĩe ũndũ ũcio na ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ kĩrathimo. Kolosai 3 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1340 thĩinĩ wa Kolosai 3 na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1340 na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Amen. Atĩ nĩ tondũ niĩ nawe nĩ twakuire na muoyo wakwa na waku nĩ ũhithĩtwo harĩ Ngai hamwe na Kristo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa gũkua ũgĩtaũka nĩ tondũ niĩ nawe nĩ tũbatithĩtio tũgatonyio maĩ-inĩ tũkarikio kũu thĩinĩ tũgakua na Kristo tũgacoka tũkaumĩra tũkariũkanĩrio hamwe na Kristo. Ndenda ũnyite rĩandĩko rĩu wega nĩ tondũ ĩraria ũhoro wa kũbatithio kũrĩa wabatithirio na kũrĩa ndabatithirio na nĩ harĩ ũndũ wekĩkire thutha wa kũbatithio atĩ nĩ ũndũ nĩ mwakuire naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩyo twakuire muoyo witũ ũkĩoywo o hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ kĩroho na ũkĩhithwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩu rĩarutirwo rĩa gũkũbatithia niĩ nawe nĩ harĩ ũndũ wekĩkire. No hĩndĩ ndĩraũragia ũhoro wa maandĩko maya rĩ nĩ muoyo witũ wahithwo. Mĩĩrĩ itũ nayo rĩ yatigirwo atĩa? Amen. Nĩ tondũ niĩ nawe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria muoyo nĩ wahithwo na nĩkĩo mũiguaga tũkĩrwo atĩ mũndũ ahotaga kũũraga mwĩrĩ no ndangĩhota kũũraga roho. Araremwo nĩ kũũraga roho nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ thutha wa kũbatithio roho waku nĩ wahithirwo nĩ Ngai kũgerera Kristo Jesũ. Amen. Koguo nĩ tũgũteng'eranio na ithuĩ toguo ndĩronetio ũhoro wa Archbishop agĩteng'erio no muoyo wake nĩ mũhithe thĩinĩ wa Kristo wa Ngai kũgerera Kristo Jesũ no ngĩtĩkia mwĩrĩ wake naguo nĩkĩo tũrahoya nĩgetha mbara ĩyo ĩroneka ĩtuĩke ya kũrũgamio nĩ Kristo wa Ngai. Amen. Koguo nĩkĩo ndĩrauga tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyitana na kũhoya na nĩgetha tũtirĩrĩre ndungata ya Ngai tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ tũgũthoma thama 17 na nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ na thama nĩ pages 85. Tũthome ũhoro wa thama 17 sorry na mũhari nĩ wa 12. Thama 17 na mũhari wa 12 nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kuga rũcinĩ ruo mũthĩ tondũ nĩ tũrabatara kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha kũgĩe na ũhotani mũnene thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ngai akĩaria ũhoro ũcio nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma arie na ĩkoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ
moko ma Musa makinoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩrĩra thĩ, makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra. Nao Harũni na Huri makĩmũnyita moko mambararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe na ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ, namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Amen. Tũrona Musa akĩhoya, na hĩndĩ ĩno Musa arahoya mũndũ gwĩtwo Joshua mbara-inĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ rũrĩrĩ rwetagwo Amaleki rwathumbũraga Aisiraeli mũno, na Aisiraeli ona matiarĩ na ũru, mendaga o kũhetũka nĩgetha mathiĩ bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro. No andũ aya a Amaleki magĩũkĩrĩra Aisiraeli na njĩra yarĩ nene mũno, o ta ũrĩa ona ithuĩ tũrathiĩ rũgendo rwa mũciĩ wa matu-inĩ, no tũkagĩa na gũũkĩrĩrwo nĩ mũcukani. Mũcukani ona ndarathi bũrũri wa kĩĩranĩro, no nĩ arĩ na ũiru. Na tũkona Amaleki nĩ mokĩrĩire Aisiraeli na gĩkĩro kĩnene, nginya kũndũ Musa acokire na thutha nĩgetha etane na igũrũ, na nĩgetha kũgĩe na ũhotani mũnene Joshua mbara-inĩ. Nĩkĩo nĩ tũrabatara niĩ nawe tũrũgame ta mũndũ ũgwĩtwo Harũni na Huri, na nĩgetha tũnyitĩrĩre ndungata ya Ngai moko, nĩgetha wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũrutĩka, wĩra wa Ngai ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Na he maũndũ ndoraga magĩkĩka thĩinĩ wa kĩgongona hĩndĩ ya deliverance, tuge ta deliverance ĩrĩkwo thĩinĩ wa kĩgongona, ngonaga ithuĩ twĩ spectators, nĩ kwĩrorera twĩroragĩra. Tũrenda kuona kana mũndũ ũcio nĩ egũtungumana, tũrenda kuona mũndũ ũcio kana hihi nĩ hekũgĩa ũndũ, hihi kana tuone ndaimono ĩkiuma. No ti ũguo, twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana moko he ndungata ya nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Hĩndĩ wakorwo nĩ deliverance ĩrekwo, niĩ nawe tũkagĩa na ihinda rĩa gũturia maru ta mũndũ ũgwĩtwo Harũni na Huri, na nĩgetha twĩtĩrie ndungata ya Ngai hinya. Tũtirĩ na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrũthĩrĩria ũrĩa maũndũ marekeka kana ũrĩa marenda gũkorwo magĩkĩka twĩciragĩrie na maitho na mĩcirĩrie itũ. Tũrabatara gũkorwo tũturĩtie maru hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo deliverance kana igongona rĩothe rĩrabatara hinya wa Ngai. Tũhana Harũni na Huri nĩgetha gwĩtia hinya kuma na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩgetha ũndũ ũcio ũgatuĩka wa gwĩkĩka. Na ũndũ ũcio reke itũũnyite mũno, nĩ tondũ nĩ ndĩroragĩra ũguo na ngamenya haha tũtireka wega, no maandĩko meho nĩgetha matuĩke ma gũtũrũnga. Tũkona ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Musa nĩ arĩ na wĩra mũritũ mũno, na ti gũkũra akũrĩte atĩ nĩ gũkũra akũrĩte nĩgetha anyitwo moko, tondũ mũririkane nĩ kĩndũ mĩeri 3 kanena kuma aruta ciana cia Isiraeli kuma Misiri, nĩguo aroka haha gũturia maru nĩgetha atuĩke wa gwĩtana na igũrũ, nĩgetha mbara ĩtuĩke ya kũhotanwo. Koguo mũtigecirie atĩ Musa nĩ gũkũra arĩ mũkũrũ, arĩ na hinya na ararĩ na mĩaka ĩngĩ 40 ya gũtwara andũ a Isiraeli nĩgetha makinye bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Na to ũguo wika, hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo Musa araruta wĩra ũyũ, nĩ mũtumia wake akoretwo oetwo nĩ Fathainirũ kuma Misiri, kuma athiĩ Misiri. Ihinda rĩu rĩothe aragiana na mũndũ gwĩtwo Firaũni. Musa hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mũtumia. Amen. Koguo kwĩ mbũrĩki ikinyagwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Amen. Mũtumia akamba gwĩkwo atĩa? Kweherio, akaigwo kando. Ona gũkorwo nĩ acokire agĩka atĩa? Agĩcokerio mũtumia wake nĩ baba wao ũgwĩtwo Jethro. Amen. Na Musa agĩikara na mũtumia ũcio etagwo atĩa? Thibora. Amen. Kinya Thibora agĩkua. Na Thibora akua nĩ tondũ nĩ makararia Ngai, nĩ waikarĩirio njaũ ĩkĩhoywo agĩkua. Na Musa thutha ũcio agĩcoka akĩhikia ũ? Kaĩ tũtoĩ maandĩko? Akĩhikania kuma bũrũri wa Sudan. Amen. Koguo haha hena karũgano
tũrabatara tũnyite na nĩgetha thĩinĩ wa kĩgongona naguo kũgĩe na mũnyitĩrĩri wa wĩra wa Ngai. Amen. Hau mũtiranĩrĩra. Amen. Hagĩe na mũnyitĩrĩri wake wa wĩra wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jethro arehe mũtirĩrĩri wa Musa wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Nĩ tondũ nĩ tũrabatara no tũkiuge Miriam arĩ pin ya mbere. Amen. Na mũndũ ũyũ wa Sudan nake arĩ pin yake ya kerĩ. Amen. Ona kĩgongona kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo pin. Amen. Tondũ nani ndĩna pin, ona wewe wĩna pin, na ũrĩa ũngĩ ena pin. Amen. Koguo tũnyitane moko nĩgetha tũnyitĩrĩre ndungata ya Ngai na twĩmenyerere twaigua nĩ ũhoro wa mahoya. Tũratigarĩtie hanini tũcokerithio ihoya rĩu. Amen. Tũrĩcokere nĩ tondũ hararĩ na mahĩtia maronekete. Koguo mũtikoyage maũndũ oro ũguo, tondũ mweterera niĩ ndurume haha kũgĩe na mũgambo wa kũruruma mũtikuona. Koguo niĩ njaragia softly, no njaragia ũhoro ũrĩa umĩte na igũrũ, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire. 272 nĩgetha tũine rwĩmbo rũu tũkĩre na igũrũ, kũgĩe na mũndũ ũmwe kũhoya ithenya rĩa atumia, kũgĩe na mũndũ kũhoya, nĩ tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Rwĩmbo rũu rũtirĩ ho, no nĩ mũrũĩ, nĩ anake ũkĩrai. Koguo ta nĩ moke haha, ndikwenda kũgweta random rĩ. Pastor Kariuki nĩ kũhoya, Ndiritu nĩ kũhoya, brother Ndiritu, na mutumia pini yakwa niwe kũhoya. Amen. Nyina wa Nyambura nĩwe kũhoya, githĩ tũtiauga pin. Amen. Na mwaigua kiugo kĩu gĩtiagĩrĩirwo kũhetwo kĩgongona-inĩ. Mũyuthi nĩ David. Koguo twaina rwĩmbo rũrũ tũke haha nĩgetha tũhoe Ngai, na ihoya rĩu nĩ rĩetereirwo igũrũ. Amen. Ciugo iria ũkwĩra Ngai nĩ rĩetereirwo igũrũ, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Anake. Amen. Na mwaigua nake, niĩ wĩra-inĩ wa Ngai ndĩ mwanake. Amen. Koguo mũtikarore andũ arĩa matarũrĩte mĩbuto haha atĩ nĩ wanake. Niĩ wĩra-inĩ wa Ngai ndĩ kijana, na nĩkĩo ngomaga gũkũ mĩthenya ya kesha, na rĩmwe nĩ njiguaga heho mũno. Amen. No tondũ o mwanake ndimakaga. Koguo rwĩmbo rũrũ nĩ niĩ rũrarĩria nawe rũkakwarĩria. Ndũkarũine oro ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ nago mũteguoya wanyu, ũkĩrĩ wa kĩguoya thiĩ na ũcamba, ũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũka. Anake ũkĩrai thogori-inĩ huhe, umai na ihenya na mũtigaikare, inyuothe omĩrĩru ũkai mũteithanie, thũitũ nĩ Shaitani na nĩ Jabani. Anake ũkĩrai itayarahũke, no indo ici cianyu abai mũtige, oya indo iria iturĩirwo kwa Ngai, mũndũ atena tacio ndehotwo narĩ. Anake ũkĩrai
acio ndagweta moke haha nigetha tuhoe Ngai o mundu rita riake ni tondu hindi io turahoya Ngai maundu manene ni megwikika twanyitire ndungata ya Musa ndungata ya Ngai toguo Musa aranyitirirwo mirimu ni kwehera twanyitire ndungata ya Ngai ni tondu kwina mbara mithemba mingi mbara icio no iguthira amen koguo kunyitirira ndungata ya Ngai ti kaundu oro uguo ni undu urabatara tunyitane na mumenye ati kurari o hakuhi ihoya riu gucokerwo no Ngai ni watha nyingi na Ngai ni mutugi ati undu ucio Ngai ni athiite akawitikirika Ngai atuthambie atutherie thiini wa kigongona meciria maitu maitho maitu ona matu maitu ona miri no itu amen ni tondu shaitani gwikego twihakaga ithu enyewe wiki giturahakwo ni mucukani kuoguo Ngai atuteithie ni tukwambiriria na David tucokerere brother Diritu tucokerere amen ndirero twambiririe na mutungatiri hathiaga atia pastor Lucy amen ni mega ndathura gukararia tondu ni nyenda kunyiha mbere ya ngona ni tondu undu ucio ni mwega tukurikia na mutungatiri ni tondu undu ucio niguo nguonaga wagirire nake karibu sana twagutia muno we muthamaki munene we wihuritwo ni tha no kaihuru ni utugi muingi twanyiha muno mbere yaku rucine ruru rwega Ngai tugigucokeria ngatho ni undu wa utugi waku na tha ciaku ni wega ni undu muthamaki munene ni hinya waku tumite tuonekane ti kwagirira twagiriire muno turi mbere yaku Ngai indi ni tha ciaku no utugi waku we utukinyiriirie ritwa riaku rironeneha na rirokumio muno Ngai riu twarugama rucine ruru muthamaki munene ta Haruni na Huri muthamaki munene tukineana ndungata yaku moko-ini maku we Ngai witu niwe watwamurire no giturehe kigongona-ini giki wari muthamaki na mubango mwega iguru ria miturire yitu Ngai witu ti njira tuhititie ni hinya no hoti waku watuonereirie njira muthamaki munene no gitugamathania thiini wa kigongona giki riu Ngai witu ni twarugama tunyihite muno twi mbere yaku wega waku Ngai niguo tuoria twi ngwataniro otoria ukinyagiriria andu aku utugi waku muthamaki munene ni twahoya ukinyiririe ndungata yaku utugi waku twamwita na maritwa wa Bishop John Githire muthamaki munene twamuhotha hari we Ngai wiguanagira tha twamuhotha hari we Ngai wikaga maundu manene twamuhotha hari we wikaga maundu motugi Ngai wa Ngai ciothe ni twetana na iguru kuriwe we riria moko ma Musa marugamirio ni Haruni na Huri bara ni yahotanirwo muthamaki munene Ngai waria mari muoyo riu ni twarugama kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu turi anake turi athuri turi atumia na ciana nini Ngai wa Ngai ciothe moko maitu tuoete na iguru tunyitireire ndungata ino yaku muthamaki munene ihoya ritu ni riri muthamaki wa thamaki itikira gutheria moko ma anake itikira gutheria moko ma athuri itikira gutheria moko ma atumia itikiria gutheria moko ma airetu nigetha Ngai witu twamambararia na kuriwe Ngai witu tukaigua niwe riria twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu nacio mbara ciothe witikire kuihotana thiini wa ritwa riaku Ngai ni twakuhoya riria we warua mbara ni ihotanagwo riria Ngai we weka maundu manene nduriri ciothe ni cionagira utugi waku aria matakui ni makumenyaga Ngai wa Ngai ciothe reke kigongona giki muthamaki munene gituike utheri wa kumurikira ingi thiini wa ritwa riaku Ngai twahoya riri na favor yaku iturehumbite ndungata yaku riria kumagara na riria gucoka
ndahoya tore mukuite riria mitego ya mbwa mbere yake thiaga mbere ukamitegura Ngai riria marima maenjwo mbere yake thiaga mbere ukamathika we Ngai we ni wigananagia irema we ni wigananagia ithong'uri muthamaki wa thamaki gutiri undu uremagwo uhotaga maundu mothe na guoko kwi hinya tawira Ngai gutire mundu ungihota kuhingisa muthamaki wa thamaki riria wahingura murango andiko maku marauga gutire ungi uhinga muthamaki riria wahinga gutire mundu ni na hinya wa kuhingura Ngai waria mari muoyo ni kuri magongona marutagwo makuhura ndungata yaku twarega rucini ruru na twarugama na hinya wa guoko gwaku Ngai waria mari muoyo rwana magongona mothe maria mahanditwo mugaru na wendi waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu guoko gwaku nikuo twaria gutore kumukuaga kenda yaya ndakanonwo ni thu ndakanakinyirike ni maroho moru thiini wa ritwa riaku Ngai na riria gagukaira we muthamaki ukamuigua thiini wa ritwa riaku Ngai mandiko maku muthamaki munene thiini wa Mathayo 7:7 mauga nigetha tugukani uri tuigua twagukaira muthamaki munene riria tugukuhoya we ni uri iguaga ni twagiguthaitha muno rucini ruru nigetha utuigue wega waku Ngai uromuikaragia no tugi waku uromutongoragia muthamaki wa thamaki ono githie kwaririo ni ndungata ciaku itikira kumaigua no tuigue twingwataniro thiini wa ritwa riaku Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twagucokeria ngatho amen. Jehova Ngai mwene hinya wothe maandiko maratumithia thiini wa ibuku ria Isaia ati matu maku matire njinga ndungata ici ciaku igukuhoya muthenya wa umuthi ni ucithikiririe na ni ugucigua ugacoka ukongerera ati guoko gwaku mwathani ni kuhonokanagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turaneana Archbishop John Githire moko-ini maku mwathani nigetha umuhonokie kuma kuri amuku ake na weka uguo gumo no goci ni gucokerera twahoya Ngai tumwirigire na mwaki wa muci wa matu-ini riumagariro ona ihundukiro na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen. Awa thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakwambararia ndagucokeria ngatho ni wega ni tondu tugwita twi guku thi na wewe ku iguru ugatuigua ni mawe Ngai we hinya ungi baba we hinya muingi ithe witu tugukuriragira Ngai wakwa ukaigua mukayo witu baba ihinda riri na ithaa riri Jehova ndagika-ini no kanitha waku urugamite ihoya me ngoro we Mũrungu mwega ihoya riria turarugamia mutungatiri witu mwathi wakwa rekere gukinyirire ihoya rirekere gukinyirire baba ndiuĩ na ndimenyete no ni atirire baba ihoya rirekere gukinyirire Ngai ni gukoretwo na mbara nyingi baba ni roetwo Mũrungu muingi ni roetwo Ngai wa Ngai ciothe we ni wikite maundu manene baba ririkana ndungata yaku John Githire muririkane we utura tene na tene we uramwetire na maritwa make we uramucagurire gatagata-ini kaingi ukimucagura kuma ndira ciao ukiuga ni ari gutungatagira muririkane ithaa riri na ndagika ino muririkane we utura tene na tene muhutheria wira uyu baba ni tondu we Ngai wikaga manene ndahoya muhutherie Mũrungu mwega turathaithana tukiuga muhutherie gitu urahothirie wira wa Joshua ni tondu wa Hauli kuoya moko ma Musa iguru ora Joshua rahotana ona riu baba muhutherie wira uyu Ngai muhutherie Mũrungu mwega twirutite ta Haroni tukeruta ta Huri mwathi wakwa tumwe moko make iguru nigetha mbara ino ihotanwo huthia wira uyu baba ni uhuthagia Jehova we wanagiria andu aku makue we maikio mwaki-ini wanagiria mahie maikio marima-ini wanagiria makuera kuo
nĩ ihinda rĩaku baba, nĩ ihinda rĩaku Mũrungu mwega, ndũgatũkirĩre. Arahũka baba, arahũka Ngai wa ngai ciothe, arahũka mwene hinya. Nĩ ihinda rĩaku Ngai rĩa kuoya ucukani, nĩ ihinda rĩaku Mũrungu rĩa kũrũĩrĩra ndungata yaku. Itua ũramwĩtire rĩu rũgama nake baba, rũgama nake Mũrungu mwega, rũgama nake Ngai wakwa. Bara ciake ciothe mwathi wakwa ndacineana na kũrĩ we, ũcirũe arĩ we baba, ũcirũe arĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe rwana kuma igoti, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wahotwo. Ũraiga wĩ Ngai ũtanogaga, atĩ wĩ Ngai ũtatuĩrĩkaga, wĩ Ngai maũndũ maku makũgocithia ndungata ciaku ũmekaga na hinya. Nĩ ihinda rĩaku baba, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwarahũka. Arahũka baba, arahũka rũĩrĩra John Gĩthĩrĩ, arahũka rũĩrĩra TV ya Mũrata wa Ngai, arahũka rũĩrĩra TV ya Theophilus, arahũka rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ ihinda rĩaku Ngai, oya ithenya rĩaku mwathi, oya ithenya rĩaku Ngai, oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire baba, nĩ ihinda rĩaku rĩaku, nĩ ihinda rĩaku rĩa kuoya ithenya rĩaku baba. Kĩihoya rĩrĩ gũkinyĩrĩre Ngai, kĩihoya rĩrĩ gũkinyĩrĩra Mũmbi wa thĩ na igũrũ. We Ngai mwene hinya wothe, atĩ we nĩwe wombire thĩ ĩno na ituri ciothe ciayo. We ũtanogaga, we ũtanyihanyihagĩrwo, we wĩ Ngai mũnene, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Oya ithenya rĩaku baba, oya ithenya rĩaku Mũrungu mwega, oya ithenya rĩaku Ngai. Bara ĩno mĩrũe arĩ we baba, bara ĩno mĩrũe Ngai wa matu-inĩ, nĩma nĩ ũhotanaga. Gũtirĩ waku ona ũmwe ũrĩ wora, mwathi wakwa gũtirĩ ona ũmwe waku ũrĩ wahotwo. Ũkwĩhokete, ũrĩa ũkwĩhokete, nĩkĩo kanitha yothe rũgamĩte, nĩ tondũ wa ndungata yaku. Ngĩhera mehia na mawaganu na mahĩtia mothe aneka, makĩaga gũgũkenia baba, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ mũndũ ndahera, nĩ mũndũ ndahera, nĩ mũndũ nĩ anyihanyihagĩrwo. Nĩririkana nĩ mũndũ baba, nĩririkana nĩ ũramũmbire. Nĩ ndahera, nĩ ndahera mothe, kũrĩa naria gũtagĩrĩire nĩ ndahera, kũrĩa naria Ngai wakwa kĩrakara nĩ ndahera, nĩ ndahera baba. Ĩtĩkĩra kũnjigua Ngai, ĩtĩkĩra kũnjigua Mũrungu mwega, ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũkũmũrũgamia, no mũrũgamie mũno, wambararie mũtwe wake, thĩ nĩwe kĩonagĩra. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mũrungu mwega, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ baba. Nĩ ũkũrũgama na John Gĩthĩrĩ, nĩ ũkũrũgama na kanitha wa Theophilus, nĩ ũkũrũgama baba. Hinya wothe nĩ waku, hinya wothe nĩ waku. Tũtikwĩohania na ago na aragũri, tũtikwĩohania na ngai cia mĩkĩra, no nĩ tũgwĩtĩkĩra, gwĩtĩkĩra baba gũikara gwaku. We ũtanyihanyihagĩrwo, we Ngai mũnene, nĩ tũgwĩtĩkĩra gũikara gwaku baba, nĩ tũgwĩtĩkĩra gũkũiguaga. Tũkũrĩragĩra nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga, tũkũrĩragĩra nĩ tondũ nĩ ũtũgiragia maithori. Rĩu mahinda maya Ngai, mahinda maya maronekana ta kwĩna nduma baba, twĩgũkwo ta arangĩri, atĩ merĩgĩrĩire no kũrĩkĩa, nĩ tweregereire no kũrĩkĩa, nĩ tweregereire mbara ici no cirĩkinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathi wakwa Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra baba, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra Mũrungu mwega, ĩtĩkĩra gũtwarana na John Gĩthĩrĩ, ĩtĩkĩra Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũtwarana nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩ hinya mũingĩ Ngai, mahoya maya nĩ ũmaiguĩte baba, reke magũkinyĩrĩre ta igongona rĩna mũtararĩko mwega, wĩke maũndũ mega. Nĩ twetereire kuona ũrĩa ũgwĩka Ngai,
nĩ twetereire kuona ũhotani waku, nĩ twetereire kuona change thĩinĩ wa John Gĩthĩrĩ, nĩ twetereire Ngai, nĩ twetereire Mũrungu mwega oguo Jehova akwendete na ngoro yake. Ona ithuĩ nĩ twetereire kuona mawĩko maku Ngai, rĩrĩa maranyitire Meshaki, Shadraka na Abedinego maramaikia mwaki-inĩ. Acio nĩ gweterera maretereire mone makĩhĩa, nĩ gweterera maretereire mone magĩthira. No tondũ wa hinya waku atĩ nginya mũthamaki aratumũra kanua aroiga ndĩrona marĩana, nĩ arona nĩ kũrĩ mekuo, nĩ arona matinahĩa. Ona ithuĩ nĩ twetereire Baba kuona ũhotani waku, kuona hinya waku, kuona we ũtũũra tene na tene, we Ngai mũnene. Nĩwe twetereire Baba, we nĩwe twetereire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndacokia ngatho. Jesũ we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wakũhonokia. Hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Wega wothe nĩ waku, wĩroreri no waku. Mwathani ndanyierwa, njoya ũnjĩtĩkĩre. Jesũ ndakwamũkĩra, owe ũteithio wakwa, ona mwĩithio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa, ona mwĩithio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa. Jehova Ngai, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na roho waku mũtheru, kĩgongona kĩamanagio thingu, Ngai ndũire ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, kĩgongona kĩa ma. We wiki nĩwe ũcũranagia mĩtĩ ya mũtitũ, ithe witũ wa igũrũ. We wiki mũgambo waku Ngai ũtario ta mũrumo wa maĩ maingĩ. Ndagũtĩĩa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, kĩgongona kĩa ma. Ndĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera, ithe witũ wa igũrũ. We ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, kĩgongona gĩtheru. Ndarũgama haha ngĩgũthaitha ũtuĩke wa kũnjiguĩra tha Ngai. Thuthuria meciria makwa, ngoro yakwa Mwathani, mĩkĩre yakwa na mĩonere yakwa ya maũndũ Mwathani. Kũrĩa Mwathani ngĩona ndiĩkĩte na ndikarĩte ta ũrĩa wendaga. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ, njiguĩra tha nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Thambia na thakame ya gatũrũme, kĩgongona kĩa ma, ĩwetheragia na ĩkamũra ithe witũ wa igũrũ. Nĩ tondũ ĩyo ndĩũmaga ĩtũũraga ĩrĩ o njigo Mwathani, gĩtuĩke tu wa kũnjiguĩra tha there, kĩgongona kĩa ma, nĩguo nduĩke wa kwagĩra na gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Wanjiguĩra tha na ndetĩkĩrĩka Ngai wakwa. Jehova Ngai, nĩ ndarũgama ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ithenya-inĩ rĩa atumia othe a kĩgongona gĩa Theophila Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndirĩ mwega kũmakĩra Jehova Ngai, no ndarũgama nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũrĩ ngwatanĩro nao. Ngĩrũgama tu Mwathani, twĩna ngoro ĩmwe na meciria mamwe, tũgĩathĩkĩra mũgambo waku Mwathani. Nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 33 Ngai maugaga rĩrĩa andũ aku mathiĩ toro
tondũ nĩ ũmahingũraga matũ ũkamarĩria rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ tũtingĩira mũgambo waku nĩ tondũ ũkaga njĩra-inĩ ya iroto na cioneki Mwathani thengio nĩ kwarĩria ndungata yaku Mwathani tũtingĩira mũgambo ũcio ũhingũrĩte matũ ũkamwarĩria ũkamwĩra tũrũgame nĩgetha tũnyitĩrĩre ndungata yaku Ngai baba nĩ kũigua na gwathĩka kĩgongona kĩa ma agĩtũtũma ihoya rĩa kũnyitĩrĩra ndungata yaku Mwathani angĩaga kwaria ũrĩa ũmwĩrĩte Ngai witũ no akorwo na thĩna baba nĩ tondũ Jeremia arakwĩrire ũhoro nĩ wĩkĩraga thĩinĩ wakwa na ingĩaga kwaria mahĩndĩ nĩ kũnjatia manjatagia twakĩrũgama ithenya-inĩ gwathĩka Mwathani tũnyitĩrĩre ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ nĩ tondũ nĩwe mũthuri nĩwe mũmwamũri kĩgongona kĩa ma nĩ twagũtĩĩa Ngai ũkĩmũthura na ũkĩmwamũra nake ndeyũĩ nĩ tondũ nĩ tũthomaga rũgano rwa Musa kuma kĩambĩrĩria gĩake ũrĩa ahithirwo gakabũ-inĩ nĩ tondũ ahithagwo nĩ tondũ nĩ woĩ nĩ ndungata atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya kũrutĩra ciana ciaku bũrũri wa ũkombo ũgĩtwarana nake nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani oragire Mũmisiri no rĩrĩa wamũthurire akũririe niĩ nĩ ndoraganire wamwĩrire ona ũguo nĩ woĩ no nĩ tondũ nĩ ndungata nĩ wamũthurire no kĩmwamũra ũguo noguo twaranĩte na Archbishop witũ John Gĩthirĩ kuma gũciarwo gwake Ngai witũ nginya hau akinyĩte kĩgongona kĩa ma marĩa agereire mũthamaki nĩ ũmoĩ marĩa ahetũkĩire nĩ ũmoĩ Ngai twamwambararia na kũrĩ wa ithe witũ wa igũrũ baba maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ ona inyuĩ athingu maũndũ maritũ no marĩmũkoraga no nĩ ndĩmũhonokagia harĩ mo mothe Ngai nĩ tuonete Ngai witũ agĩkorwo nĩ maũndũ maritũ nĩ tuonete akĩgerera maruo mangĩ Ngai no ũrĩa ũtũkenagia na ũgatũhe hinya ithe witũ wa igũrũ rĩ ndarĩ agũtiga Ngai ndarĩ atirekereria kiugo gĩaku Mwathani ũmũheaga hinya wa kũgerera macio mothe Ngai ũkamũrũĩrĩra kĩgongona kĩa ma na ũkamũhotanĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ manaritũha Ngai rĩ wanakorwo hamwe nake nĩ tondũ maũndũ maritũ wakoragwo ũgĩikarania na maũndũ na rĩrĩa maũndũ magĩra Ngai witũ mũtwaranaga nake nĩ tũkuonete ũkĩmwĩkĩra macio mothe Ngai ndagũtĩĩa na ndakwambararia ithe witũ wa igũrũ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani kĩmwĩtĩria ũtugi wa magegania ũrĩa umanaga na kũrĩ we kĩmwĩtĩria tha ciaku kĩgongona kĩa ma itũrage thĩinĩ wake mahinda marĩ mothe Ngai cũthĩrĩria Ngai witũ ũrĩa twanoka tũtokoyanĩte Mwathani angĩtwaneka maũndũ maritũ kĩgongona kĩa ma no ndarĩ athinĩkania kana akagũtharuo totia Ngai kamũrangi kagondoku ndarĩ agondora na nyitĩrĩra nawe Ngai witũ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno baba rĩ ndagũthaitha nyitĩrĩra muoyo wake ndagũthaitha tũhithĩre ndungata ĩno Ngai gũtiramakania ateng'eretio na mĩena yothe yumaga huo gũtiramakania mĩtego ĩrĩa mbĩirwo Ngai ũrĩa tũĩ na ũrĩa twĩtĩkĩtie Jehova Ngai atĩ wĩ hamwe na ndungata itũ Mwathani wĩra ndambĩrĩirie nĩ hĩndĩ ĩkwambĩrĩria Ngai mbara ona ciaingĩha ndawambĩrĩirie nĩ hĩndĩ ĩkwambĩrĩria nĩgetha ũmũhingĩrie itua rĩa ngoro yake rĩa ũtungata Mwathani twakĩmwambararia na kũrĩ we Ngai ũtuĩkage riumagarĩro rĩake Ngai ihũndũkĩro rĩake kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ Mwathani mũrĩithia agakena rĩrĩa akona ciothe nĩ ciauma gĩthaka-inĩ baba mwega na mũigua-tha tũteithie kũiguaga gwathĩkaga kĩrĩa gĩothe arĩtũthĩnjagĩra ũthĩnjĩri-inĩ Mwathani nĩgetha rĩrĩa akona tũkĩinia thũmbĩ mũciĩ wa matu-inĩ o nĩ arĩa ahunjagĩria nĩ maiguire na makĩnyita Mwathani tũgakena tũkĩrorera mwago wa matu-inĩ twakĩmũneana na kũrĩ we Ngai witũ ũmũkunĩke na itu rĩa thakame yaku Ngai ũmũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru marima mothe angĩambĩrwo nĩ thũ Mwathani Jehova twĩta kĩgongona gĩa Theophilus twanyitana ithuothe twauga mũthikĩre Ngai mĩtego yothe angĩambĩrwo nĩ thũ Ngai twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ baba twahoya mũtegũrĩre Ngai ũyũ wĩra ndũkũnũhwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndungata yaku ndĩgũkĩrĩrwo baba twanyitana kũmũthaithanĩra na kũrĩ we twarũgama ta Harũni na Mwathani arĩa manyitĩrĩire Musa guoko Ngai twarwo ndanyitagĩrĩrwo nĩ gũkũra Mwathani ndanyitagĩrĩrwo tondũ nĩ aremetwo nĩ wĩra anyitagĩrĩrwo nĩ
tothie na mbere na ithwe twarugama itharire na ndagika ino kumunyiterera kigongona kiama nigetha ũtungata ũthiĩ na mbere. Nĩ aingĩ manyotete Mwathani, nĩ aingĩ mahũtĩte nĩ ũhoro ũyũ mwega Ngai. Twahoera Bishop matukũ maingĩ Ngai, acio mathĩnĩkĩte maoka Mwathani magagũkora arĩ ona hinya Ngai, makamũkora na riri, makanamũkora na ũtugi waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ndakihoya Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũmenyerere na ũtũgitĩre na ũtwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ndungata ici ingĩ Mwathani matongoretio nĩ Pastor Lucy Njoki Ngai, nĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara. Jehova kuona nĩ anyitagĩrĩra ndungata yaku nĩgetha ũtungata ũthiĩ na mbere. Onake twamwĩtĩria hinya ũrĩa ũheanagwo nĩwe, matũũre manyitanĩte Ngai, nĩ tondũ Jethro rĩrĩa arathire arona Musa wĩra ũrĩa ararutaga mũnene, arateithirio nĩ mũtheni wa Jethro, aramwĩra Musa wĩra ũyũ nĩ ũgũkwagia hinya, cagũra andũ nĩgetha makũnyitagĩrĩre. O toguo Pastor Njoki athurĩtwo Ngai nĩgetha ahotage kũnyitagĩrĩra na ũtungata wa Musa ũkĩhũtha. Nĩkĩo ũtungata ũyũ Mwathani ũhotaga gũkinya hau Ngai. Kĩririkane Pastor Lucy Mwathani, mwerũhagĩria hinya ta ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera, mũtiragĩra gĩthithi gĩathanagia ũtugi Ngai. Twaranaga nake nĩ tondũ wĩ Ngai, hamwe na arĩa me rungu rwake Mwathani magĩkũra na makĩgimara nĩ ũndũ wa ũtungata, nĩ tondũ wĩra waku nĩ mũingĩ Ngai. O toguo kiugo gĩatwĩra Mwathani atĩ tũrute wĩra tũtekũng'ong'ora, nĩ tondũ iheo ciaku nĩ mĩthemba mĩingĩ Ngai. Mwathani gĩtũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku, o mũndũ harĩa egũthiĩ Ngai witũ atuĩke wa kwĩhokeka. Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wĩ Ngai, ndahoya ũtũnyitithanie ithuothe Ngai, athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu. Baba mwega, tũtuĩke ũtheri mwega, nĩ tondũ ũtheri Ngai witũ nĩ wĩingataga nduma, nĩgetha Ngai witũ twanyitana twĩ ngwatanĩro nĩ tũrĩgwĩtaga nawe ũgatwĩtĩka. Twagĩtiganĩria harĩ wa ithe witũ, ũtũtuge na ũtuĩke wa gũtuonekanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Twagũtĩa mũno we ũtũraga muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrambarara nĩ tondũ we wĩ Ngai. We nĩwe mwega na we nĩwe mũtheru ikĩro-inĩ ciothe. We ndũgarũrũkaga na ũgũtũra wĩ Ngai. We ũgũtũra wĩ mũthingu kuma rĩrĩa thĩ na igũrũ ciombirwo. Rĩtwa rĩaku nĩ Jehova Njire, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai ndũire. Twanyitanĩra na athuri arĩa 24 ciũmbe inya ciĩ muoyo Mwathani, akeruvia na serafi, nĩgetha tũtĩe na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ nĩ ũthaithĩtwo na nĩ warĩirio nĩ ndungata ciaku Mwathani, igũrũ rĩgiĩ nyũmba yaku na igũrũ rĩgiĩ ndungata yaku Mwathani. Nĩngũgwĩta na nĩngũka mbere ya ũthiũ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha here meka na mahĩtia mũthamaki mwega, marĩa Ngai ũngĩtuona namo no ũngĩtwĩthugundĩra namo. Tũrekere tondũ nĩ tuonete na tũkaria, tũrekere tondũ nĩ tũiguĩte Mwathani na tũgathugunda. Tũthambie na ithambia rĩaku na nĩgetha tũhote kũrũgama mbere ya ũthiũ waku ngoro citũ ciũmĩrĩirie, na nĩgetha tũhote kwaria tũrĩ mbere ya ũthiũ waku tondũ we wĩ mũtheru. We wĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na thĩinĩ waku gũtirĩ nduma, thĩinĩ waku nĩ ũtheri mũnene. Ũroigire nduma na ũtheri itingĩtwarana, na kũngĩkinyĩrĩra Mwathani thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na nduma o ya mũthemba wothe. Ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtũthambia ndagũthaitha, na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩkinyanĩre na rĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai mwene tha na Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa tha ciaku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarare. Na nĩana ngombo na ndungata yaku Bishop witũ Mwathani moko-inĩ maku Emmanueli, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ gũthura ũthuraga mũndũ ũkamwamũra na ũkamwĩtĩkĩra, na nĩgetha arute wĩra waku mũnene wa nene. Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rĩrĩa wamwĩtire na kũrĩa mumanĩtie nake, tondũ nĩ matĩna manene mũkinyũkithanĩtie nake, na no ũmũrũagĩrĩra na no ũmũnyitagĩrĩra. Twagũtĩa we ũtũraga muoyo, nĩ twagũtĩa we mũtheru mũno na mũigua tha,
nĩ twakwambararia ithe wa maroho maitũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa rĩtana rĩrĩa ũmwĩtĩte, twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũthingu waku igũrũ rĩgiĩ rĩtana rĩrĩa wĩtĩte bishopu. Ngai na ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru, atĩrĩrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mbara rĩrĩa ciarahũka arĩa atheru moragĩra na kũrĩ we, makaga gũkinyĩrĩka mũthamaki mwega. Na tondũ we nĩ watũheire rũtha tũkage twaragie nawe, na watwĩrire rĩrĩa tũgagũthaitha nĩ ũrĩtũiguaga, na rĩrĩa rĩothe tũgagwĩta nĩ ũgatwĩtĩka. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia nĩ tondũ wa wega na ũthingu waku. Nĩ wĩra mũritũ wĩigĩrĩire igũrũ rĩgiĩ ciande cia ndungata yaku, na Ngai wa matu-inĩ erĩgĩrĩire nĩgetha agakinyia rũru rũrũ matu-inĩ. Ndahoera ngoro yake wega na ũthingu waku, makĩria mũno ngoro nene thĩinĩ wa ũtungata waku. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, tũiga wĩ Ngai ndũire, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na Ngai ũtarĩ wa mahinda na mathaa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Githĩ ti gũkĩona wonete mbara ĩrĩa ĩ mbere? Githĩ ti gũkĩona wonete ũru ũrĩa wĩ mbere? Ũgathana nĩgetha tũrũgame tũgũthaithe tondũ we nĩ wĩiguaga. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũrũgamia mbara ciothe Ngai, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre na rĩnenehe nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩrĩa tũingĩraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ, Mwathani twaingĩrire angĩ morĩtwo nĩ hinya, twaingĩrire andũ aingĩ Mwathani matarĩ nguo cia magarũrĩra, twaingĩrire angĩ matarĩ na irio cia kũrĩa, no ũtũnyitagĩrĩra kũgerera ndungata yaku. Twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthima kĩrĩa ũheanĩte, na nĩgetha kĩnyuagwo maĩ nĩgetha andũ aingĩ manyotokage. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Githĩ we ndũrĩ mũrũi mbara wa magegania? Rĩrĩa twatonyire aingĩ nĩ monjete, rĩrĩa twatonyire aingĩ matiarĩ na mbere kana thutha, handũ twatonyire twĩna maritũ na mathĩna, no twatonya kĩgongona-inĩ ũgĩtũthambia na ũgĩtũtheria. Wĩra ũcio ndũngĩriganĩra, wĩra ũcio ndũngĩriganĩra, wĩra ũcio ndũngĩriganĩra. Twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũrũi mbara, atĩrĩrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Githĩ tũgũtikĩonekete Harũni na Huri arĩa mekũrũgama nĩgetha manyitĩrĩre ndungata yaku, nĩgetha ũtungata ũyũ ũkinyanĩre ta ũrĩa wagĩrĩire. Ngai twagũthaitha we ũtũũraga muoyo, rũa mbara ici nĩ tondũ we wĩ Ngai. Kinyia ũru ũyũ mũthia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ai wakwa na Mwathani nĩ tondũ wĩ mũigua-tha. Arĩa marĩtie na arĩa makoretwo magĩthugunda, njĩra ciao no gũturura igũturura. Ake mũraika wa Ngai ũrĩa ũndũraga huho cio nĩ kũrũgama nĩgetha ũndũre maũru mothe. Ai na ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru, awe Ngai ũgocwo na wambarare. Twarega ũru wothe Mwathani, twarega kĩnyararano gĩothe Mwathani, twarega kuorotwo o guothe Ngai, twarega roho wothe wa gũikio, maroho marĩa maikagio na marĩa matũmagwo, mothamaki mothe marĩa mathugundagwo, ũru ũrĩa wothe wanarũgama, magongona marĩa me marĩtwa na matarĩ, marĩa manarutwo rungu rũriku mũno, arĩa manarutwo werũ-inĩ mũno, ona ũrĩa wanarutwo mĩtitũ-inĩ. Ai wa arĩa marĩ muoyo, no wonaga nĩ ũkoretwo ũkĩona maitho maku matirĩ na njereri. We nĩ wonaga, we nĩ wonaga
aroa bara ici athaniro wa bara ici aroa bara ici muthamaki Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twagũtĩa twagũcokeria ngatho arĩa thingu moragĩra na kũrĩ we arĩa thingu moragĩra na kũrĩ we ũkamahonokia na ũkamarũĩrĩra rũĩrĩra ngombo na ndungata yaku rũĩrĩra ndungata na ngombo yaku Ngai Ngai na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itharu nawe ũtĩo nawe ũnene nawe wambarare Ngai nawe wambarare mĩoyo ĩno yothe atongoretie nĩ mĩoyo mĩingĩ Mwathani nĩ mĩoyo mĩingĩ Ngai warĩa marĩ muoyo ndukareke na ndugetĩkĩre ndukareke na ndugetĩkĩre thũ cia muoyo wake cigĩe na kwĩgoca rũgama nĩgetha ũrũhe mbara nĩ tondũ wĩ Ngai na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩre Mwathani rĩnene rĩgocwo nĩ tondũ we wĩ Ngai thengiũ nĩ tondũ wa atumia thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya thengiũ nĩ tondũ wa anake aya andũ no marũgamĩte ithenya nĩ tondũ wa gũthaithana rĩithia maroho mao ndendekithĩria matũ mao kũigua maũndũ ma na igũrũ ũrĩa ũroigire Ngai wa matu-inĩ mũthamaki atĩ tweterere ũhoro ũrĩa mũtheru ũrĩa umaga matu-inĩ tondũ rĩrĩa tũrĩigua maũndũ nĩ tũrĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere rĩrĩa marĩigua maũndũ nĩ marĩremwo nĩ gũgũtungata ndendithĩria matũ mao kũigua ũthingu waku na kũigua kĩrĩra kĩrĩa ũrutanaga na rĩo rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩgocwo na rĩambarare atĩrĩrĩ Ngai atĩrĩrĩ Mwathani ndaria wethĩki thĩinĩ wa nyũmba yaku wathĩki kũrĩ atumia wathĩki kũrĩ athuri wathĩki kũrĩ anake na airĩtu oh Masia oh Masia oh Masia Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndetia wathĩki thĩinĩ wa nyũmba ĩno aya mathĩkage na maiguage kiugo gĩaku makwĩnyihanagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha wĩra na mũrutĩra wa wĩra ũthe Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli kwĩna ndungata cia mapastors wĩtĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na nja wa kĩgongona arĩa matongoragio nĩ ndungata yaku atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ ndarega roho wa kwĩyambararia ndarega roho ũyũ ndarega roho ũyũ arĩa thingu nĩ marĩkuona arĩa menyiagia nĩ kwambarara marĩambarara oh Masia Jehova nĩ ũthũrĩte andũ amwe ambarario arega mwĩambarario Ngai wakwa arega mwĩambarario na mwĩono Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu Ngai wa kĩgongona mũnene wa nene roho wa wathĩki nĩguo ndaria roho wa kwĩnyihanĩria nĩguo ndaria roho wa ũthingu nĩguo ndaria roho wa gwĩtigĩra mehia nĩguo ndaria nĩguo ndaria nĩguo ndahoya nĩgetha tũrĩkinya muoyo-inĩ nĩgetha tũrĩkinya itũũra rĩrĩa itheru rĩrĩa rĩtarĩtonywo nĩ andũ arĩa matitikĩte mĩrigo Ngai
twehererie mĩrigo ya mathĩna, twehererie mĩrigo ĩrĩa tũgiragia tũgũtungate, na nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na riri, na nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩtuĩke kĩrorerwa, na nĩgetha Roho waku Mũtheru atũrage thĩinĩ wa gĩtũũro gĩkĩ, na nĩgetha tũrĩtonya kĩhurũko-inĩ kĩa arĩa atheru. Ũranjĩrire nĩ ũragĩra kanitha waku, ũranjĩrire nĩ ũragĩra kanitha waku. Teithia maroho marĩa makwendete, arĩa matarĩ maraka nguo ciao gĩko, macia, na nĩgetha marĩtonya kĩhurũko-inĩ gĩa ũtheru na ũthingu. Harĩria maroho maitũ nĩ ndagũthaitha, garũra ngoro citũ, ũtũnengere mwĩcirĩrie ũrĩa ũrarĩ na Kristo, na nĩgetha tũhote gũgũkenia na gũgũtũgũtũkia. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre rĩnenehe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku Pastor Lucy, no ndamũhotha harĩwe, no ndamũhotha harĩwe. Thĩinĩ wa mbara nĩ ũrũaga, onake mũrũĩrĩre nĩ ndagũthaitha. Mbara ĩngĩarahũka ndoĩ kwĩgita, ona ndoĩ kwĩrũĩrĩra, no mũrũagĩrĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa ũtungata wa Roho Mũtheru, na nĩgetha ũtũre ũmũnyitĩrĩire, na nĩgetha ũtũre ũmwambararĩtie, na nĩgetha ũtũre wĩ Ngai hamwe nake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho, na kũngĩkinyĩrĩra Ngai, na kũngĩkinyĩrĩra, na kũngĩkinyĩrĩra Mwathani, nĩ tũnyitĩte itemi ũndũ-inĩ o wothe. Tũrekere nĩ twagũthaitha, tũrekere nĩ twagũthaitha. Tũnua twitũ Ngai, girĩrĩria twarie maũndũ marĩa matarakũgocithia. Ĩkĩra tũnua twitũ rwĩmbo rwerũ, na nĩgetha tũiyũkanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Eria roho wa nyamũkano thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ ũthũrĩte roho wa nyamũkano, nĩ ũthũrĩte roho wa nyamũkano. Eria thĩinĩ wa kanitha waku, rekio mũndũ oigua gwĩtĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yesu, nĩ tondũ wĩ Ngai, ithuothe gũtirĩ mũndũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ maitho-inĩ maku nĩ tũiganaine. Ngai, tũteithie kũnyiha, tũteithie kũnyiha Mwathani, tũteithie kũnyiha Jehova, tũteithie kũnyiha Ngai. Twathĩkanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha nyũmba yaku ĩrũgame, na nĩgetha nyũmba yaku ĩrũgame. Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Atũmwo marĩa mwĩrĩ waku-rĩ maratũrire me ngoro ĩmwe. Ndahoya ngoro ĩmwe, ndahoya ngoro ĩmwe, ndahoya ngoro ĩmwe, ndahoya ngoro ĩmwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twehererie roho wa nyamũkano, twehererie Mwathani, twehererie roho wa nyamũkano, twehererie roho wa nyamũkano. Mwathani, twehererie roho wa kwaranĩrĩra, eheria thĩinĩ witũ roho wa kũmenana, roho wa kwaga gũkua na mĩrigo, roho wa kwaga kũiyũkania. Eheria nĩ tondũ wĩ Ngai, eheria nĩ tondũ wĩ Ngai. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre. Thengio Mũthamaki, ũkĩrũa mbara ici, thengio ũkĩrũa mbara ici, thengio ũkĩrũgamia kanitha waku, thengio ũkĩrũgamia mũthikabu, thengio ũkĩmwĩkĩra hinya mwerũ, thengio ũkĩrũa mbara ciake,
thengio kimuhotanira uyu ndangihota kwirwirira uyu ndangihota kwirwirira uyu ndangihota kwirwirira murwire ni tondu no amwitire murwire ni tondu no amwitire Ngai ni tondu wewe Ngai na riu Mwathani Ngai waria mari muoyo maroho maria matumagwo nigetha moke matuirie maroho maria matumagwo nigetha moke macuthiririe na mamenye uria kurathie na uria kurekwo ni kumakiria twamakiria riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona maria matumagwo maroho maria maikagio na maria mathugundagwo mauru mothe merekagiririo Mwathani kigongona na nyumba yaku kumomora twamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona maria maragia magongona maria matumagwo maria maceraga na maria maikagio roho wothe wa confusion roho wothe wa kunina kanitha ucio niguo twamomora maroho macio matire na hinya maroho macio matire na hinya Ngai witũ ena hinya atiriri Ngai nũrathire na Daudi agithie kũrana na Goliath atiriri Ngai ithuĩ tũtingĩthie mbara-inĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ atiriri Jehova ndungata yaku ndangĩthie mbara-inĩ atarĩ hamwe nawe thiĩ wĩ mbere yake thiĩ wĩ thutha wake thiĩ wĩ mwena na mwena na nĩgetha mũnyitĩrĩre ndahoya araika arĩa me mĩtũkĩ arĩa manyitagĩrĩra ndungata arĩa Ngai ũrekagĩrĩria na ũndũ wa itĩrĩria theru wa maguta marũgame nĩ tondũ wa ndungata yaku na nĩgetha mamwĩkĩrĩre rũirigo kona ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai kona ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai atiriri Ngai wakwa ndundu ici cikarĩtwo cikaro ici cikarĩtwo Mwathani nĩgetha kwarĩrĩrio Mwathani nĩgetha kũbangwo nĩ kũmomora ndamomora nĩ kwaragania ndaragania Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai maruga maya marugetwo nyũngũ ici agĩrĩtwo nĩ kũmomora twamomora nĩ kwagũra twagũra nĩ kwagũra twagũra nĩ kwagũra twagũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha ũhotani thĩinĩ wa igongona ciothe cia Theophilus Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa mararĩ gũthira-rĩ acio matigũthira arĩa marerĩtwo matikũhota acio nĩmekũhota Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai rũĩrĩra nyũmba ĩno Ngai rũĩrĩra nyũmba ĩno Mwathani rũĩrĩra kĩgongona gĩaku tondũ we ndwĩhorotaga tondũ we ndwĩhorotaga nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twakũnenehia Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ mũtĩ wa mbara warĩrĩirio wa gũũkĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai ũkwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo mĩtĩ yothe ya mbara-rĩ nĩ kũnina twanina nĩ kwaragania twaragania mĩtego yothe yambĩtwo nĩ gũtegũra twategũra marima mothe menjetwo nĩ gũthika twathika ithũngũri ciothe Ngai thiĩ ũkĩharaganagia thiĩ ũkĩharaganagia thiĩ ũkĩharaganagia thiĩ ũkĩharaganagia Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ ngwenda kwaria ndĩ mbere yaku arĩa makoretwo makĩaria makaria ndeto nyingĩ Mwathani kiria tũnua twao kiria tũnua twao garũra tũnua twao garũra tũnua twao Ai nĩ tondũ we wĩ Ngai Yesu nĩ tondũ wĩ Ngai nayo gocwo Jehova arĩa maroigĩte gũthira manjie kuga gũtũũra manjie kuga gũthiĩ na mbere manjie kuga kũneneha na gũthiĩ na mbere narĩo rĩtwa rĩaku Ngai rĩgocwo na rĩnenehe nĩ twagũcokeria ngatho Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa mbara ciothe Roho Mũtheru tũtongorie
thiini wa mathina-ini mothe ndukareke tuthie turi ithuiki rugama nigetha ututongorie thio tugitumuurikagira thio kimurikagira ndungata yaku our Bishop John Githiri Ngai ni tondu we wi Ngai nawe utugire na unenehe ugocwo na wambarare thengio ni tondu no watuigua thengio ni tondu ucokagia mahoya tito guguthaitha tito guturagia maru guguthaitha muthamaki watwirire twahoya thiini wa ritwa riaku Ngai ni ugatuigua na tondu twahoya thiini wa ritwa riaku thengio ni tondu ni utuiguite thengio ni tondu ni ugarurite thengio ni tondu uruite bara ya nyumba yaku na ya ndungata yaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikie na ningĩ twacokia ngatho. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Mwathani nĩ twaigua ndungata yaku Musa ataragwo nĩ mũthoniwe Mwathani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndungata yaku Bishop John Githiri ndarĩ na mũthoniwe wa kũmũtara. Ndarĩ na nyina wa kũmwarĩrĩria rĩrĩa mbara cieha athiĩ kũrĩ wa mũrugĩre na mũhorerie. Ona ndarĩ na ithe wa kũmwarĩrĩria na kũmũhoreria. We nĩwe Ngai ũmũhoreragia na nĩwe ũmũrũagĩrĩra. Ithe na nyina marĩ kaburi Mwathani na kũu ndũgocagwo kĩgongona. Nĩ wega tondũ nĩ waragĩrĩria rĩtwa rĩaku Mwathani. Jehova Ngai igũrũ rĩa karũgendo gaka karĩho mũthamaki mwega. Tũratĩĩa rĩtwa rĩaku tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Anaikia muoyo wake ũgwati-inĩ atunyane mĩgũnda itũ kũrĩ ũgonoragũri. Tũtararĩ na gĩikaro tũkagĩa na gĩikaro baba. Ndũgamĩte ta ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega. Gĩikaro kĩanjũrĩte mĩaka 26. Ngai nĩ watũmire ciana ciakwa igĩe kwao. Nĩ tondũ wa ndungata yaku gũikia muoyo wake ũgwati-inĩ. Gũtiagĩire cira tondũ ona tũtiacirire. Nĩ gwĩtĩrwo twetĩirwo. Awa mũthingu angĩ matunyanirwo ndwari-inĩ. Kĩgongona kĩama angĩ matunyanĩirwo mĩgũnda yao yatunanyĩtwo na ĩgatuĩka nĩ yathira. We Ngai wa Ngai ciothe kũrathi atĩa mũthĩnjĩri mwega atĩ ũmũthĩ aratunywo nginya iria imoko. Nĩ twarega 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 nĩ twarega. Gũtirĩ kĩndũ gĩake gĩgũthiĩ ona kĩrĩa gĩthiĩte gĩtunyane. Nĩ twacicokithia. Anaitĩrĩria andũ maguta akamathĩrĩria maũndũ mega. Ngai magacĩra makaimagara nacio indo ciake nĩ twarega itigũthiĩ. Ũtungata ũrĩa anatungata ndũkumagara ũguo. Ndungata yaku Daudi arakũririe Ngai ehotorete bondi ndakinyĩra indo tondũ mbara-inĩ. Akorire atumia nĩ matahwo agĩtora indo nĩ ciatahwo. Agĩkũria Ngai ndaikinyĩra indo ici nĩ igũcoka. Wamwĩrire nĩ igũcoka. Ũtwĩrĩte nĩ igũcoka. Nĩkĩo twĩhotorete tũcikinyĩre. Indo ici nĩcio tũkinyĩrĩte. Indo ici nĩ twacihondora. Gũtikũgĩa cira. Nĩ twarega macira. Kĩndũ gĩothe kĩoetwo na wara nĩ twakĩhondora. Indo iria itunyanĩtwo na wara nĩ twacihondora. Ona iria ciĩtwo nĩ twacihondora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ũthingu wa ndungata yaku igũrũ rĩa mwĩrĩ wake ũrĩa ũiyĩtwo nĩ maroho magũikio na gũtindĩkĩrĩrio nĩ twaũhondora. Twaiga ũyũ nĩ mũthingu. Twaiga ũyũ nĩ mũtherie. Twaiga ũyũ nĩ mwamũre. Maroho thikĩrĩriai. Mũtirĩ na hinya ona ngoro nĩ mũregana atĩ nĩ twamũgũithirie. Ũyũ ndagwĩte o nĩ mũrũgamu. Twamwathĩrĩria marima ma nduma. Twamwathĩrĩria marima matarĩ
ciake ona iria ciĩtwo na karamu kana ikaiywo na wara kana ikaiywo na kĩ gũtiramakania tate nĩ wacicokia igĩcoka ona citũ iria itacokete nĩ twaiga cicoke tũgũkenagĩre Ngai arĩa matakenagĩra ũhonokio me nyũmba-inĩ ĩno reke manjie gũkenera ũhonokio nĩ tondũ nĩwe ũraheanire mũthenya barigici twĩ mbere-inĩ yaku mahinda maya tũgĩtĩkia Ngai wĩ tha tũgĩtĩkia Ngai wĩ hinya tũgĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thayũ nĩ karũgendo kararĩ ho na kararĩ karitũ na kararĩ karaihu no Ngai wĩ Ngai tondũ nĩ ũhotanĩte ũhotani nĩ waku ũtoria nĩ waku hinya nĩ waku ũtheru nĩ waku ũthingu nĩ waku nĩ twakwambararia mũno tumũra kanua gaku ambararia Ngai nĩ tondũ wa ũhotani Ngai nĩ tũrakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani wonagĩra mbara kũraihu baba ũgatũmana wĩra mũthamaki ũtũtũmĩte wĩra kahinda kanene ma nĩ tũrutĩte nĩ twathĩkĩte Jehova Ngai nĩ twakwambararia tondũ nawe ũtũmĩte tũhotane nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ũhotani wĩ moko-inĩ maku inyorori ciothe mũthĩnjĩri mwega iria cinyororĩtio kanitha waku nĩ tondũ wa gũkorwo wambĩtwo kwa ihinda mwathi mũnene nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno twaiga nĩwe mũtheru tu twaiga nĩwe mũtheru Ngai twaiga nĩwe hinya Ngai twaiga nĩwe ũhotani Ngai twaiga nĩwe mwĩhokeku Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ciugo ciothe ũrerwo nĩ ndungata ciaku no cia gũkwambararia tu mwathani ũhotani wothe ũrorerwo nĩ ndungata ciaku na wa gũkwambararia tu mũthĩnjĩri mwega we nĩ warũaga mbara ũrĩa ũkwenda na nĩ wahotanaga ũrĩa ũkwenda nĩ twagũtĩĩa mũno twakwambararia na twagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku twaiga wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ũhotani wothe wĩ moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega hinya wothe wĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩama nĩ twagũcokeria ngatho amen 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 igua Ngai amen amen igua Ngai amen Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ twakena nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ twakena nĩ gũtũthikĩrĩria nĩ twakena Ngai nĩ twakena twĩ mbere-inĩ yaku twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku baba twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhitha ihoya rĩu rĩageria gũtuĩrio rĩtigatuĩrĩke hitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen amen kai tũikare thĩ Ngai amũrathime Ngai amũrathime mũno amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi maũndũ maitũ ti ma mũtugo baba witũ nĩ wa kĩroho koguo na twarĩa mathaa onogo no tũgũkunywo no hanini na ngunyo ciake tũiguaga tarĩ kĩrathimo koguo nĩ tũkenaga tũkĩrũngwo atanarũgama ihinda rĩrĩ nĩ kwenda gũteithia kanitha wa Ngai na njokie ngatho nĩ arĩa mahotire gũka thĩinĩ wa monthly prayer twĩna Pastor Kariuki na nĩ atigire ena wĩra mũingĩ tondũ kĩamũro nĩ Saturday na nĩ atigire rũru rwa Ngai githĩ itiguo nĩ arĩoke hĩndĩ ĩrĩa arĩoke gwĩtanĩra kĩamũro
sister yake akihuruka riu aracoka aranjira ndeguka ati tondu bishop ni aretanire kiamuro ndiramwirire nie ndunjitiire tondu nduri uroka kanitha-ini ndimanyitukagiria hau tondu ndindite andu aya muno na ndimahete gitio muno tuthia twikariko kamwe ndiramwira no ngoguka ndaika icio mutungatiri gucina maguta mau mothe ukawitanire kiamuro wenda guthiiri uthie tutigwo na baba witu. Amen. Bishop Mwathani arogoco kanitha wa Ngai Mwathani akumio ithio ugo ni tondu wa Ngai njoera guoko wega uguo. Ngai ni mwega, Ngai ni mwega mundu nake rimwe na ri Mwathani arogocwo amaritwo makwa njithagwo mutungatiri Kariuki ni honokete Jose ni Mwathani akandeithia na akanjika wega akamenyerera na ningaigua utua matua mega ma kumwenda na kumutungata. Ujagia na kanitha witaga Abba House of Prayer Mountain uria ukoragwo thiini wa itura ria Dandora na kanitha ucio naguo tugacoka tukagia na baba witu awa Bishop niwe baba witu na nikio ndorona ndoka ha mbere ndiretigera ndirakorwo na hinya muingi na ngate ya Ngai na ngamwambararia. Mwathani arogocwo aria mari mandiri prayers tanyonia naguo koko wari kuo aria totire guka aeni. Mwathani arogocwo Ngai arogocwo ari kiugo awa Bishop atwirire ni tondu andu aria matwirire agitwira twiriririe roho uria umaga ni ucio niguo ndu uria riu ndirahoya muno ndiriririe roho uria umaga na iguru. Mwathani arogocwo na we watirire na we utiraga tamenya ni worirwo kwanja giki kirari haha wori mwire ti gucoka gutira mwire ti gucoka gutira tondu ti wega gutira mwire okage tondu hindi iyo niguo korwo na ihinda riega muno riake kwanyurirwo mugate wega biu nginya tukaigua ni twakena. Ndeha nigetha ngwitire kiamuro giakwa kia mweri 15 ni Saturday no eroka thiini wa itura ria Dandora. Dandora andu aingi ni moe Dandora tondu wi Kariubangi ukuya ngari ria iragera njira ya Kaure Junction forward to Raverance icio uigwo handu hetagwo Tononoka. In fact waigwo ni ngari uguo kanitha witu wi haha koguo no kiuma ngari ni ngakorwo ngikuona ati ni wakinya. Mwathani arogocwo Mwathani arogocwo ni ndamwitira kiamuro ni ndamunyita ugeni ni ndanyita kanitha wa Theophilus ugeni na ni ndanyita ageni othe ugeni aria nginya meguku. Mwathani arogocwo na aria maratwirorera na aria maratuigua na ingikamuona ni ngatia na njokerie Ngai witu ngatho. Thengio muno mutungatiri Pastor Luce tondu wa kuhe kanya na kunyonera kanya. Ni ndironaga hihi ta njukite tondu mathiri ni ngikoragwo no Sunday ndire ndakorwo njukite no ni ndaigua na Sunday nukonga gwikwega anga ni gucoka gukoka anga ni gucoka gukoka ni ndakeigua ni wiguaga ni gucoka gukoka kuo ni ndiukaga uguo tondu Ngai no ari kindeithagia ngoka tukarathimanĩrio hamwe na inyuĩ. Njuge Ngai witu amũrathime, Ngai witu amwĩke wega na Ngai witu athie na mbere na gututungatira na twendane mundu na uria ungi. Ngai arogocwo mundu ende mundu Ngai akumio mundu ende mundu ucio ungi na wone mwega gugukira tiga kuona we niwe mwega ona ucio ungi niwe wagiriire guguki niguo. Ngai amurathime. Thengio muno. Nawe Ngai akurathime kei tukire na iguru tunyite ndungata ya Ngai ugeni Archbishop John Githire Mweru. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. karibu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Huburia thiini wa Akorinitho wa mbere 10.
Akorinitho wa mbere 10. Ndakena nĩ mahoya macio, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Roho wa Ngai arekereria. Bwana asifiwe sana. Amurĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu, rĩrĩa na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Itu rĩrĩ rĩtithamĩte, itu rĩrĩ rĩrĩ hamwe na ithuĩ. Rũgamai na igũrũ. Ngai tũteithie kũmenya atĩ maithe maitũ onao mathiaga mahumbĩirwo nĩ itu. Itu rĩtiacagũraga mwana kana mũthuri mũkũrũ kana mũthuri wa gatagatĩ-inĩ kana mũtumia mũkũrũ ona kana mũtumia mwĩthĩ. Na itu rĩrĩ rĩtiacagũraga mahiũ ma Mũisiraeli. Twerirĩria gũtongorio nĩ itu. Twerirĩria gũtongorio nĩ itu. Ndikwenda tũikare twagĩte kũmenya atĩ Musa ndungata yaku yatongoragio nĩ itu. Isiraeli atongoragio nĩ itu. Danieli na arĩa angĩ othe matongoragio nĩ itu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra reke tũtongorio nĩ itu rĩaku. Nĩ twamenya nĩ itu rĩtũtongoragia. Tũtigũikara tũrigĩtwo nĩ itu rĩtũtongoragia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itu rĩa mathaithana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itu rĩa mahoya. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio waku mũrĩithi ũrĩ hinya, atĩ tũikaraga tũhumbĩirwo nĩ itu. Ũguo gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũngĩtũkinyĩrĩra tondũ nĩ tũhumbĩirwo nĩ itu. Gũtirĩ heho ĩngĩtũkinyĩrĩra tondũ nĩ tũhumbĩirwo nĩ itu. Gũtirĩ riũa rĩngĩtwarĩra rĩtũcine tondũ nĩ tũhumbĩirwo nĩ itu. Gũtirĩ ũgo kana ũragũri ũngĩtũkinyĩra tondũ nĩ tũhumbĩirwo nĩ itu. Gũtirĩ gĩkuũ gĩgũtũkinyĩra tondũ nĩ tũhumbĩirwo nĩ itu. Gũtirĩ Mũisiraeli wakuĩrĩire rũgendo-inĩ, gũtirĩ ona ũmwe wahĩngirwo, gũtirĩ ona ũmwe wonire thĩna, gũtirĩ ona ũmwe wonire mũtino wa barabara tondũ wa kũhumbĩrwo nĩ itu. Nĩ tũgũtuĩkania, nĩ tũgũtuĩkania maĩ-inĩ maya, nĩ tũgũtuĩkania mwaki-inĩ ũyũ, nĩ tũgũtuĩkania ũru-inĩ ũyũ tondũ tũhumbĩirwo nĩ itu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma tũhumbĩrwo nĩ itu. Nĩ thengio Ngai. Thengio Ngai. Athuri, atumia na anake na airĩtu, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu. Rĩrĩa othe megũtuĩkania maĩ-inĩ mahumbagĩrwo nĩ itu. Rĩrĩa megũtuĩkania werũ-inĩ mahumbagĩrwo nĩ itu. Na itu rĩrũgamagĩrĩra riri wa Ngai. Ndetia riri wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia itu rĩa wega wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai.
itu rĩa wega waku reke rĩtũtongorie, na itu rĩtongoragia andũ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Korwo nĩ wathurĩte Mũmisiri nĩ angĩatongoririo nĩ itu, no tondũ arĩ mũhoi wa mĩhianano, tondũ arĩ wa kũnyarara na kũnyararithia kĩgongona gĩa Isiraeli, we ndatongoririo nĩ itu. Kĩgongona gĩkĩ tũtikũnyararithia wĩra waku, athuri aya matikũnyararithia wĩra waku, atumia aya matikũnyararithia wĩra waku, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũnyararithia wĩra waku, tũrĩ atungatĩri tũtikũnyararithia wĩra waku. Ũguo twerirĩria gũtongorio nĩ itu, tũtongorio nĩ itu rĩa wega wa Ngai, tũtongorio nĩ itu rĩa riri wa Ngai, tũtongorio nĩ itu rĩa ũgitĩri wa Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene thayũ. Harĩa mũndũ arĩ, mwĩtĩkĩre gũka kĩgongona-inĩ na tuweze kuingia sisi wote kwa madhabahu. Itu rĩo rĩithi rĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ, rĩtirĩ nja wa kĩgongona. No gĩteithio kũruta iratũ, ruta iratũ. Thank you Lord. Tũtikũrigwo atĩ andũ aku a tene matongoragio nĩ itu, tũtikũrigwo maithe maitũ ma tene matongoragio nĩ itu. Thank you Lord. Rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ, tondũ rĩ inya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire, tũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire. Ciana cia Jakubu nĩ cieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa, Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire. Nĩtũ Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩerereka, maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa, mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire. Marutwo Misiri ningĩ
aingĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩererera maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma arĩa maiguire na matũ na makĩona ũtui wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire ningĩ mauta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya iguru na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe arĩa maiguire na matũ na makĩona ũti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire gũgĩtuĩka ũira wa kuania ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova ambararia imoko manyu na igũrũ arĩa maiguire na matũ na makĩona ũti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũhĩrĩga Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo arĩa maiguire na matũ na makĩona ũti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩrĩtheru na mana nĩrĩamũre nĩerire Musa ige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya arĩa maiguire na matũ na makĩona ũti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩire. Nĩ wega wĩorekagĩrĩria itu kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũtikũrigwo nĩ itu rĩrĩa rĩratũtongoria tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtugi waku Ngai nĩgetha tũkũrane itu rĩrĩa rĩratũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩ kĩgongona-inĩ arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũgũtuĩkania twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ tũgũtuĩkania no tũgũtuĩkania tũhumbĩrĩtwo nĩ itu tũgũtuĩkania tũtongoretio nĩ itu rĩa wega wa Ngai tũgũtuĩkania tũtongoretio nĩ itu rĩa ũgitĩri wa Ngai na gũtirĩ kĩndũ gitũ gĩtekũhumbĩrwo nĩ itu rĩa ũgitĩri wa Ngai gũtirĩ indo citũ ikũra kana ihurunjũke toguo mathaithana marĩkia gũthiĩ na mbere twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra twĩ kĩgongona-inĩ na we nĩwe waririe na Musa ũkĩmwĩra harĩa arũngiĩ nĩ hatheru ũkĩmwĩra arute iratũ nĩ tondũ nĩ wĩharĩirie kwaria nake ũkĩmwatha nake agĩathĩka aya nĩo Musa mahinda maya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na ndoiga nĩ tũgũtuĩkania kũrĩa kwĩ nduma na gũtuĩkanĩke tũgũtuĩkania kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ mũnene na gũtuĩkanĩke tũgũtuĩkania kũrĩa kũrĩ nyamũ ndĩani
tondu we niwe utureithagia na niwe utumenyagirira ritwa ria Ngai uyu rirotugira twambararia moko maitu na iguru twakwira ni tugutuikania ni twatua matua mega na marumu ni tugutuikania kinyerori-ini ni tugutuikania ruthuro-ini ni tugutuikania guthinekania-ini tondu ni ukoretwo wi Ngai witu ni tugutuikania na ni tugukirira ngai ciothe cia Afilisti twi kigongona-ini giki ndagika-ini ino na ithaa riri tuokirira ngai cia Afilisti tuokirira ngai ciothe cia Misiri tuokirira ogona oraguri tuokirira roho wothe wa diviners tuokirira roho wothe wa mbukirira roho wothe wa njatukano twoiga nĩ tũgũtuĩkania na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na arĩa mathiaga oragũri-inĩ na arĩa mahoyaga mĩhianano tũgũtuĩkania tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twoiga nĩ tũgũtuĩkania thĩ ĩno na yagarũrũka ĩhoithio mĩhianano nĩ anene na thamaki na thĩnjĩri Ngai ndiĩhoithia kĩrĩndĩ gĩkĩ mĩhianano ona ĩrĩkũ nĩ tũgũtuĩkania kiugo-inĩ gĩaku nĩ tũgũtuĩkania wĩra-inĩ waku nĩ tũgũtuĩkania wĩra-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũtirigĩtwo tũtirigĩtwo twanĩrĩra twoiga tũtirigĩtwo tũtirigĩtwo maithe maitũ ma tene mathiaga mahumbĩirwo nĩ itu tũtirigĩtwo nĩ itu rĩtũhumbĩire tũtirigĩtwo Ngai twakwambararia twakwĩra tũtirigĩtwo tũtirigĩtwo atĩ maithe maitũ ma tene mathiaga mahumbĩirwo nĩ itu tũtigũikara tũtoĩ tũtigũikara tũtoĩ nĩ tũmenyete itu rĩtihumbagĩra hoi mĩhianano nĩ tũmenyete itu rĩtihumbagĩra waganu nĩ tũmenyete itu rĩtihumbagĩra arĩa methiri-inĩ waganu-inĩ wa mĩthemba yothe nĩ tũmenyete itu rĩaku ũrĩa rĩriragĩria nĩkĩo ndetia hinya nĩkĩo ndetia ũhoti kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũhoti ũrĩa ũhete wothe njĩri itu rĩrĩ nĩrĩo rĩtũhumbĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtigũikara tũtoĩ tũtigũikara tũtamenyete tũtigũikara tũtataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa waragio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti ũingĩ wa andũ nĩ ũingĩ wa ũhoro nĩ ũingĩ wa kiugo nĩ ũingĩ wa ũthingu nĩ ũingĩ wa ũũgĩ nĩ ũingĩ wa ũmenyo nĩ ũingĩ wa ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũtirigĩtwo Ngai wakwa ndakwĩra tũtirigĩtwo athuri aya na atumia na anake